Nĩ ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Inoro TV nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Nĩ tuoka rĩu tũrĩ na tabarĩra ya uge waku thutha wa Inoro rũcinĩ na tabarĩra ya kĩmũrĩ. Rĩu na ithuĩ nĩ twaingĩra nĩgetha tũtirithie nawe tũkĩmũrĩka maũndũ marĩa marakũhutia, marĩa magũkoniĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku. Na mũthenya wa ũmũthĩ ngũkorwo ngĩgũtereba ndĩ wika. Mũruna wakwa Gathoni wa Njĩhia nĩ ambĩte gũcendũka o hanini tu mĩhang'o-inĩ ĩtiganĩte, nĩ agakorwo akĩnyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa Jumatano yũkĩte. No mũthenya wa ũmũthĩ, mwĩroreri, ndiũĩ hihi kana we nĩ ũiguĩte kiugo kĩretwo infrastructure fund, na hihi ũrakĩiyũkia na njĩra ĩhana atĩa, ũrataũkĩrwo nĩkĩo na njĩra ĩhana atĩa? Infrastructure fund nĩ kĩgĩna kĩa waki, kĩgĩna kĩrĩa kĩrongoreirio mĩako, kũrurumũra mĩako ya barabara, mĩako ya reri, mĩako ya iharo cia ndege, mĩako ya icukĩro cia meri, mĩako ĩgĩmaine na gũtambia thitima, gũciarithia na gũtambia thitima matũra-inĩ matiganĩte. Hihi nĩ ũmenyete kĩgĩna kĩu gĩkũruta wĩra na njĩra ĩhana atĩa? Kĩgĩna kĩu nĩ kĩrekĩrĩirwo watho, watho wakĩo nĩ ũrekĩrirwo kĩrore nĩ president mũthenya wa Jumatatũ ya kiumia gĩkĩ, thutha wa kũhetũkio nĩ mbunge ya bũrũri mũthenya kana kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ, mweri-inĩ wa Januari. Na ũguo nĩ kuga rĩu kĩgĩna kĩu kĩ wĩra nĩ kĩgĩna kĩa ciringi ĩmwe na ĩngĩ tiririoni 5. Budget ĩrĩa tũtanyĩte gũthoma mwaka ũkĩte wa kĩgĩna nĩ ya tiririoni 4.5. Kĩgĩna kĩu kĩrathiĩ makĩria ya budget ĩrĩa yũkĩte. Nĩ tũgũkorwo tũgĩgũtarĩria ũrĩa kĩgĩna gĩkĩ gĩgũkorwo gĩkĩruta wĩra thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya uge waku, tũgĩtaũkĩrwo maũndũ megiĩ kĩgĩna kĩu kĩa waki kana infrastructure fund kĩrĩa kĩambĩrĩirie kũrutithio wĩra na ũrĩa gĩgũkũhutia we, na hihi harĩa ũngĩkorwo ũgĩtigĩra. Tũrĩ na ataramu mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma economy, tũrĩ na angĩ mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma ũteti na mwathanĩre wa bũrũri, na no tũrĩ na mawakiri nĩgetha matwĩre kana kĩgĩna gĩkĩ nĩ kĩagĩrĩire kĩwatho na gĩgũteithia bũrũri na njĩra ĩhana atĩa. Onawe aranĩria na andĩki aitũ hau haku itũũra-inĩ, ũmere ũrĩa we ũrakĩiyũkia na ũrĩa ũkĩũĩ, na kana hihi nĩ ũrona ta gĩgũkorwo na kĩguni thĩinĩ wa mũrutĩre wĩra wa bũrũri na ũkũria wa bũrũri witũ. Ngatho cia mwanya. Niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. No mbere ndaya, mbere ya kũingĩra ndereti-inĩ, twambe tũhiũke mohoro-inĩ na njĩra ya matemo. Tukiambĩrĩria, andũ a bamĩrĩ, atongoria hamwe na mũingĩ na kanitha mwena wa Mahianyu kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ mathingatĩte honge cia ũgitĩri gwethana na arĩa moragire mũtumia ũmwe wa mĩaka 72 na magĩthara hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma mũtumia ũcio. Aikari mwena ũcio nĩ macakaĩte wongerereku wa ciĩko cia njũragano iria iratũngio atumia mwena ũcio. Mwandĩki witũ Peter Mwangi kuma mwena ũcio wa Nyahururu nĩ arekinyĩtie igongona-inĩ rĩu rĩa mathiko na agatũharĩria riboti ĩno. Rĩrarĩ igongona rĩa kĩeha rĩa kumagaria mũtumia ti Margaret Mũmbi wa gatĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 72, ũrĩa wĩrĩga kũragwo nĩ andũ matoĩkaine arĩ gwake mũciĩ itũũra-inĩ rĩa Mahianyũ kiumia kĩhĩtũku. Andũ a nyũmba na arata makĩoya mweke ũcio kũmũcakaya ta mũndũ muma andũ na mwĩhorereri. Mom was truly one of a kind, a remarkable woman whose love knew no limits. She was the best mother, a pillar of strength, kindness, and selfless care for everyone around her. Korwo twahota gũkwandĩkĩra marũa tũgũtũmĩre na makinye, twakũmenyithia ruo rũrĩa rwĩ ngoro-inĩ citũ na ironda iria tũtoĩ nũ ũgacihonia. Korwo mbĩrĩra nĩ ikunũragwo, no tũkũhingũrĩre tũcoke nawe mũciĩ, tũthiĩ tũgakene ũrĩa tũratũraga tũkenaga, na gĩkuũ gĩtigatũrĩrie rĩngĩ. Atongoria matiganĩte hamwe nao mũthikabu wa kanitha wa AIPCA Diocese ya Nyandarua North David Kiboi magĩteta nĩ ngero ĩrĩa yatũngirio mũtumia ũyũ. O njĩra ĩrĩa agĩthiĩte nayo, nĩ twĩ ti njĩra njega mũno na ti njĩra ĩngĩtũkenia, nakorwo gĩkuũ no gĩkuũ. Ti maitũ ti kũrwara ararwarire, ti ngari ĩramũgũthire, ona ti kĩ, nĩ mĩkora yamũragire. Na njiguaga ũkĩrwo mkono wa serikali wĩragwo nĩkĩ. Ni mrefu, lakini mkono wa Mungu ni mrefu zaidi. Mundu uratambũte nginya ũhoro wa ũtongoria na rĩu tondũ nĩ hau niĩ ngwĩra andũ a Mahianyu tafadhali, senator nĩ aria ũhoro wa honge iria ciĩkaga maũndũ ma investigations. Andũ acio moka tafadhali mwarie, andũ aikari a Mahianyu na matũra ma marigicĩirie, uchunguzi ũgĩthiĩ na mbere rĩrĩa ũgwĩtwo tafadhali ndũgetigĩre, the fear is gone. Ciĩko ici cia andũ aya cia kũnina mĩoyo ya atumia aitũ nĩ cikoretwo kuo mũno, na ngwaria ũguo tondũ it is a very painful experience. Gũkũ gwitũ Njororoko about 3 weeks ago, kana gakiuma cukuru ka grade 2, 8 year old, karanyitirwo na karoragwo na tũrathika. Rĩu ũmũthĩ twĩ haha, mũtumia ũyũ nĩ anyitwo nekwo ũrĩa ekwo na ahurũka. Tũrera CS wa internal security Murkomen, ihenya rĩrĩa ũteng'eraga narĩo ũkĩgiria rĩgathiĩ athi kanitha, teng'era narĩo ũke Mahianyu ũtũhe kĩhoto gĩkĩ kĩonekete itũũra-inĩ rĩrĩ, ũtũhe kĩhoto kĩa mũtumia ũtararĩ na ũru na mũndũ ũroragirwo na njĩra ya ũnyamũ. Atongoria aya hamwe nao andũ a nyũmba morĩtie thirikari gwĩka mĩtũkĩ na gũtigĩrĩra ageri a ngero ĩno nĩ maikio ngoro na matacũkirio makinya marũmu ma watho nĩguo mone kĩhoto. Ngiribota Inooro TV kuma Mahianyu kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Thengio muno Mwangi nĩ riboti ĩyo, tũkĩhoke bamĩrĩ ĩyo nĩ kuona kĩhoto. Tũgĩthiĩ na mbere, thirikari nĩ ĩranĩire kũng'ethanĩra na thĩna wa kũhatĩrĩrio thoko kwa indo iria cithondekagwo nĩ iganda cia gũkũ bũrũri-inĩ nĩ indo cia raithi na iria citakinyanĩirie ikĩro. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũrio kwa riboti ya ngwatanĩro ya ene iganda KAM, Minister wa iganda Lee Kinyanjui augĩte thirikari nĩ ĩretha njĩra ya kũhũthia mĩtaratara ya ũgati wa marũa ma ũruti wa wĩra, thĩna ũrĩa ũkoretwo ũrĩ mũhĩnga mũnene bũrũri-inĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa ngwatanĩro ĩno ya ene iganda Tobias Alanda augĩte riboti ĩno nĩ ũira wa mathĩna kĩhĩri marĩa magũmĩire iganda na mangĩaga kũrorwo wonjoria bũrũri-inĩ ũgũthiĩ ũhotomete. Sector, you realize there is a regulator, and in every regulator there is a cost implied in terms of what the businesses have to pay. But above that, there is what we call duplication of those licenses or duplication of the roles. And I want to confirm to you today that in terms of commitment to making Kenya, you know, an industry hub for the region and beyond, I think the commitment has never been higher, and we'll continue to work on all these initiatives. We have also been supporting in the implementation and operationalization of county aggregation and industrial parks, that is CAIPs, special economic zones, and there are also a lot of efforts aimed at revitalization of key priority value chains in support of the sector. Nao onjoria thoko-inĩ ya Naivasha no gũteta marateta makĩerekeria mateta mao kũrĩ thirikari ya kaunti ya Nakuru thutha wa kũrengerwo thitima ihinda-inĩ rĩa ciumia ithatũ rĩu nĩ kambuni ya Kenya Power kumana na thirĩ wa mamirioni ma mbeca ũrĩa ũkoretwo ũtekũrĩhwo. Kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie onjoria ya kwanĩrĩra mateta mao nĩ hathara ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmatũnga kumana na thitima kũrengwo ona thengia wao gũkorwo nĩ marĩhaga igoti kũrĩ thirikari ya kaunti ya Nakuru, ta ũrĩa mwandĩki witũ mwena wa Naivasha Ann Ngigi wa Nyamu aratarĩria. Onjoria thoko-inĩ ya kĩrĩu taũni-inĩ ya Naivasha marauga no hathara maratara ihinda-inĩ rĩa ciumia ithatũ, hathara ya indo gũthũkanga na mathaa ma wonjoria kwagaga thutha wa kambuni ya Kenya Power kũrenga thitima ĩrĩa ĩratuĩka nĩ kumana na thirĩ wa marĩhi ma mahũthĩro ma thitima. Hwaĩ-inĩ rĩ, okorwo tũhingaga thaa igĩrĩ rĩ, ũkũhinga thaa ĩmwe kana 6:30 tondũ ndũrenda ndume ĩgũkore kũ ĩgũkore gũkũ, nao aici makagĩa na chance tondũ rĩu gũtirĩ andũ gũkũ. Issue tumeaddress and tumekuwa tukiona hakuna kitu kimekuwa ikiendelea kuanzia last week. Our mothers wanateseka sana sana sana. Ũhoro wa ma nĩ atĩ maĩ gũtirĩ tondũ mahũragwo na thitima icio. Rĩu rĩ tũgakorwo ningĩ ihinda rĩrĩa kanjũ ĩroka kũrĩhia mĩrigo gũkũ ĩrĩhagia na tũmarĩhaga na thimũ, na rĩu angĩkorwo nĩ maroya mbeca kaci ũguo, ũcio nĩ ungumania thĩinĩ wa thoko ĩrĩkũ? Marenda thĩna ũyũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩmahĩnga ihinda-inĩ rĩa ciumia ithatũ thirikari ya kaunti ya Nakuru ĩmũrĩke na ĩmahang'ĩre Kwaga ũguo, makauga matikũrĩha ndoco iria marĩhaga kũrĩ thirikari ya kaunti ĩno. Tondũ ĩno nĩ building ya thirikari, andũ aya othe me gũkũ ahũri biacara aya rĩ, nĩ marĩhaga igoti na bills icio matiũĩ handũ makoraine nacio, tondũ iwanja ici nĩ marĩhaga. Rĩrĩa tũrenda o thitima, tũtirenda kũmenya nĩ one term kana nĩ two term, bata ithuĩ nĩ tũcokerio thitima na tũiganĩrio ũrĩa ta andũ acio angĩ. Onjoria arĩa mahutĩtio mũno nĩ ta mabundi ma nguo na onjoria arĩa maigaga indo ciao fridge itigathũke na ihenya ta thamaki. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ. Thengio mũno Ann nĩ riboti ĩyo, na riboti ĩyo yaku nĩyo gũtũtirihĩra matemo maitũ ma mohoro ithaa rĩrĩ. Rĩu tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe ndereti-inĩ ta ũguo tũkũrĩkanĩire nĩ gũtaũkĩrwo ũhoro wĩgĩmaine na kĩgĩna kĩa waki kana infrastructure fund kĩrĩa kĩrekĩrirwo kĩrore nĩ President William Ruto mũthenya wa Jumatatũ, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atanyĩtwo ihinda o rĩothe gũkorwo akĩrugũria kanjũ ĩrĩa ĩkũramata kĩgĩna gĩkĩ, ĩrĩa thutha ũcio ĩgũgĩcoka ĩrũmĩrĩre makinya mangĩ hau thutha-inĩ nĩgetha ĩkorwo ĩkĩamũra bodi ya madirector arĩa megũkorwo makĩrũgamĩrĩra kĩgĩna kĩu. Na turenda gũtaũkwo kĩgĩna gĩkĩ na njĩra hũthahũthũ, tondũ kĩrĩ na gĩthũngũ kĩingĩ, kĩrĩ na ciugo nyingĩ mũno cia kĩwonjoria, tũkĩmenye na njĩra ĩgũtũteithia na hihi kĩguni gĩakĩo kũrĩ ithuĩ gĩgũkorwo kĩrĩ kĩ. Gũkũ studio tũrĩ na ataramu megũtũteithĩrĩria na maũndũ macio. Harĩa haraihu na niĩ tũrĩ na wakiri Warũngũ wa Mwangi. Wakiri, tũkũnyite ũgeni kwĩrwo ta rũcinĩ. Ndĩ mwega mũno na thengio mũno nĩ kũnjĩta. Ngwĩciria tũtiĩrĩgaine. Nĩguo nĩguo. Na nĩ ngĩkĩrĩga gũkũ Inooro, tugaga gũkũ nĩ ta mũciĩ. Very good. Ngeithia athikĩrĩria othe Murang'a no kwega, constituency ya Mathioya, gĩtugĩ ka Maciria na Kĩru, na ndĩmakaribisha rĩu thathaũri wa ũmũthĩ wa kĩwatho na wa kĩũteti. Thank you. Asante. Asante sana na karibu sana. Hau gatagatĩ, the lady in the house nĩ ndagĩtarĩ Regina King'ori. Regina King'ori nĩ mũtaaramu wa maũndũ ma magoti, nĩ kuga maũndũ ma tax nĩ amohĩgĩrĩire mũno, na by extension akohĩgĩrĩra maũndũ ma economy. Tũkũnyite ũgeni ndagĩtarĩ Regina, kwĩrwo atĩa? Nĩ kwega biũ, thank you mũno, na niĩ ndakena mũno nĩ gũka tũkĩaria ũhoro wa infrastructure bill, na thank you mũno nĩ kũnjĩta, ona niĩ Inooro nĩ mũciĩ, so thank you so much. Eroreri, karibuni sana. Yes. Asante sana, karibu sana. Hakuhĩ nani tũrĩ na Kimani Mwangi. Kimani Mwangi nake nĩ mũtaaramu wa mwathanĩre, na no mũthomi wa maũndũ ma mwathanĩre gũkũ bũrũri-inĩ, na onake ti mũgeni gũkũ. Tũkũnyite ũgeni rũcinĩ, kwĩrwo atĩa? Gũtirĩ na ũru, ngatho nyingĩ bwana Njoroge nĩ ũndũ wa kanya gaka ka ũmũthĩ, na njokerie Inooro ngatho nĩ gũtũhe kanya gaka, na andũ arĩa othe matwĩroreire ndĩmere matigathiũre mĩtambo, mareke twarie, tondũ kwaria nĩ kwendana, tũhĩganie nĩguo tũmenye bũrũri witũ ũikaire atĩa. Thank you so much. Rĩu nĩ kwambĩka ndereti, reke tũmĩambĩke na ndagĩtarĩ Regina, tondũ maũndũ maya nĩ inyuĩ mũrĩ ho harĩa ũguo, nĩgetha bwana Kĩmani oke na maũndũ megiĩ mwathanĩre rĩ, na nĩ njũĩ onake nĩ amĩthomathomete, nĩ amenyete ũrĩa ndereti ĩyo ĩtariĩ rĩ na watho ũcio ũtariĩ rĩ, hamwe na Warũngũ nĩ ũndũ wa maũndũ ma watho na kinyagia ũrĩa ndereti ĩyo ĩgĩtariĩ rĩ. Reke twanjĩrĩrie nawe, na ningĩ nĩ makiugaga ladies first, nĩguo maugaga rĩu, na niĩ no nginya ngĩtĩe watho ũcio. Ndagĩtarĩ Regina, tũthathaũrĩre na njĩra tũgũithĩranĩrwo, tũgũtaũkĩrwo na njĩra hũthũ, infrastructure fund kana kĩgĩna gĩkĩ kĩa waki nĩ kĩ, na in a nutshell, na njĩra hũthũ? Nĩguo, thank you mũno. Nĩ ngũrethanĩra na njĩra hũthũ na rũthiomi rwitũ rwa Ũgĩkũyũ, rĩmwe rĩrĩa ĩrarethanĩrwo kũrĩa na gĩthũngũ na maũndũ mangĩ na mawakiri makĩhũthĩra terms nditũ mũno, nĩ tũremagwo rĩmwe nĩ kũnyita. No mũnene wa bũrũri, president, nĩ arekĩrire watho, bill into law ya National Infrastructure Fund, ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩrehe mbeca hamwe cia gwaka bũrũri, infrastructure. Infrastructure ici cirakwo maũndũ maya manene manene, gwaka reri, gwaka ũguo kugĩte kĩharo kĩa ndege na maũndũ marĩa mangĩ. Na nĩ tũronire wendia wa Kenya Pipeline IPO ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũ act as seed capital, na no nguga seed capital nĩ kuga atĩa. Unlike maũndũ marĩa mangĩ tũka borrowing, twanoka haha na ngarĩrĩria ũhoro wa budget na ngaiga budget ũrĩa ĩthiaga na mbere. At the moment we are having about 4 trillion ĩrĩa twagweteirwo na borrowings iria ithiaga na mbere na maũndũ marĩa mangĩ. Thirikari ĩkona nĩ maximizĩte njĩra ya gwaka development cia bũrũri on external borrowing na maũndũ mau mangĩ, makaiga tũgũthondeka fund, tũikie mbeca haha nĩgetha tũthondeke fund ya kũhota gwĩka atĩ gwaka bũrũri. IPO ĩgĩkorwo ĩ about 106 billion rĩ, 5 trillion irokĩra ha, tondũ hau nĩho tũrarigagwo, andũ mararigwo mũno. Mbeca ici cigũka ciborwo, ĩno nĩ seed capital, ici ingĩ cicoke cikombwo, no cikombwo privately, maraiga megũkomba within Kenya, but it can be still be open kũborwo na kũu nja wa bũrũri. Cioka ciarehwo thĩinĩ wa fund ĩno cikinyie gwĩka maũndũ mau mangĩ marekwa. The catch is mbeca ici ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cigĩruta wĩra infrastructure that is economically viable, kana infrastructure ĩrĩa ĩngĩcokia tũbeca, nĩgetha njuge for instance kĩwanja kĩa ndege rĩ, atĩ kĩwanja gĩkĩ kĩa ndege nĩ gĩekĩrwo, fund managers a fund ĩno nĩ maikara thĩ maiga atĩrĩrĩ, twekĩra 20 billion harĩa rĩ, ndege nĩ igũthianga na mbere gũgwĩka atĩa, koguo returns cigũkorwo cigana atĩa, nĩgetha ihote ku attract andũ aya angĩ. Koguo nĩ fund ĩrekĩrwo harĩa andũ maikie mbeca, but mbeca ici rĩ cithondeke infrastructure ici, cithondeke return ĩrĩa return ĩgũcokeria andũ aya maikia mbeca haha thĩinĩ. Yes. Andũ acio rĩ, ndagĩtarĩ rĩ, andũ acio megũikia mbeca hau kagĩna-inĩ kau rĩ, fund nĩ kagĩna. Nĩ kagĩna. Na rĩu gĩkĩ tondũ nĩ gĩa bũrũri nĩ kĩgĩna. Nĩguo. So andũ acio megũikia mbeca hau rĩ, niĩ nawe no tũikie? Niĩ nawe no tũikie, na nĩ kũrĩ insurance companies, nĩ kũrĩ pension funders, there are so many. O ũrĩa mbeca ta rĩu thaa ici tũngĩrwo twĩke treasury bills, treasury bonds, mbeca icio no tũikagia nĩgetha thirikari ĩke maũndũ ta marĩa mangĩ same way. Koguo arĩa makaiga nĩ tũreka infrastructure, nĩ tũraka thitima cihana ũna na ũna, return ĩgũkorwo ĩhana ũna na ũna, na nĩ mekĩte ithabu makamenya atĩ mbeca icio ciĩkĩrwo hau rĩ, nĩ igacokia na imacokerie mbeca. Koguo andũ aya magĩfund pensioners na niĩ nawe tũgĩikia haha rĩ, nĩ tũramenya mbeca citũ nĩ igacoka na igacoka na percentage ĩrĩkũ. Yes. Okay. Nĩ ngatho, nĩ tũgũkorwo tũgĩũka harĩ we nĩgetha ũtwĩre seed capital nĩ ndũ. Seed ithuĩ tũĩ nĩ mbegũ. Rĩu capital na seed hau tũgatukanĩrwo kidogo. Kĩgĩna gĩkĩ nĩ kĩrathondekirwo kĩwatho wa mbere, ũragĩtaũkwo atĩa we wĩ wakiri na wĩ mũthomi, ũragĩtaũkwo atĩa na njĩra tũgũithiranĩrwo toguo ngũrĩtie ndagĩtarĩ Regina, na hihi nĩ kĩratwarirwo kĩwatho, mũtaratara wa gũthondeka watho ũcio nĩ ũratwarirwo na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ kũringana na watho? Wa mbere reke twambe tuge ithuothe haha tũtiraregana na ũkũria wa bũrũri, koguo that is beside maũndũ mothe tũkuga either in support or against. Wa kerĩ nĩ atĩ o ũrĩa CS wa Treasury arakorirwo auga, the revenue ĩrĩa tũroya nĩ constrain mũno, koguo ndĩngĩhota gwĩka maũndũ maingĩ mũno marĩa thirikari ĩngĩenda gwaka. Ta rĩu kuma 2026 financial year nginya 2027, 50% tũrĩrĩhaga mathirĩ, na tukiuga 50% nĩ kũmaanisha atĩ tũtirĩ tũrarĩha nginya pensioners, tũtirĩ tũrarĩha andũ, na nĩ kũringana na gatiba hinya ĩrĩa ĩtagwo fast charge. Fast charge ĩkoragwo kũrĩha pensioners ona kamũira tũrĩhe ngombo citũ. Koguo nĩ kũmaanisha rĩu twarĩha 50 na tũcoke tũrĩhe, tũrĩtigwo na mbeca nini mũno cia gwĩka development. So any idea ya kũgeria gwĩka development no tuge nĩ welcome. Of course nĩ tũkũ discuss tuge atĩrĩrĩ, kĩndũ tugaga the intention versus the execution. Ũndũ no ũkorwo wĩ mwega rĩ, na ũrarutithio wĩra atĩa. Wakũrĩ no tuge atĩrĩrĩ, kũringana na process ĩrĩa ĩrahĩtũkirwo ya kĩwatho rĩ, he process Process nĩ ĩrabuatirwo in terms of ũrĩa ĩgĩthiaga, first reading, second reading, ciothe nĩ cirekirwo. Na public participation? Na public participation, onokorwo public participation ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩkwo nĩ mbunge ndĩkoretwo ĩkiuga kũringana na ũrĩa gatiba ĩkoretwo ĩgĩathĩrĩra. Tũtirĩ twakorwo na watho wa gwĩka kĩndũ public participation, but no mwaka tũmenye atĩ public participation has been litigated na igoti rĩkaheana advisory yayo na ĩkauga atĩ no mwaka public participation one ĩkorwo ĩrĩ meaningful, no mũhaka ĩkorwo ĩrĩ effective. Koguo icio nĩcio ciũria twagĩrĩirwo tũrie, atĩ public participation ĩrĩa yekirwo rĩ, was it meaningful and effective? Andũ kũrĩa ũguo matũra-inĩ nĩ makinyĩrĩirwo, nĩ makĩhota gũtaũkwo, nĩ mathomithirio ũhoro wa bill ĩyo? Koguo tondũ he arĩa marauga magũthiĩ igoti-inĩ, whenever bill ĩrathiĩ kũrũgamio igoti-inĩ, ũhoro wa public participation nĩ ũrahũthĩka mũno. Na rĩu twambe twehere harĩ process kana mĩtaratara ĩrĩa marekire. Kĩrĩa twagĩrĩirwo tũrore atĩrĩrĩ, bill ĩno ĩrĩa rĩu thaa ici nĩ watho, it's an act of parliament, ĩhana atĩa? He maũndũ ĩgarũrũkĩte kana ĩthiĩte mũgarũ wa gatiba? Ta rĩu maũndũ ma mbunge nĩ ĩhetwo hinya wa oversight. Tucoke tũrie, fund ĩno rĩ, is it constitutionally and statutorily protected? Tu mbeca ciothe gatiba yugĩte atĩ twagĩrĩirwo kũ direct mbeca ciothe harĩ kĩndũ gĩgwĩtwo consolidated fund. Rĩu nĩ gwathondekwo handũ atĩ mbeca cia kambuni ici ciendio rĩ, handũ ha kwamba gũthiĩ kũgerera thĩinĩ wa consolidated fund rĩ. Okay, thaa ici mbeca iria ciroirwo cia Kenya Pipeline Company thaa ici ciĩna andũ maretwo transitional advisors. Okorwo nĩ bengi ya KCB ĩrarĩ ĩmwe ĩrĩa ĩroyaga, rĩu acio magũcoka mambe matware harĩ consolidated fund. Na rĩu ũmenye gũbomwo fund ĩno yabomwo council na board, mbeca cirĩthiaga hau. Mbeca ciaingĩra hau rĩ, tũ mbeca cia consolidated fund nĩ cihotaga gũtuĩka cia accountable. Mbeca ciaingĩra hau rĩ, oversight yacio ĩhana atĩa? Audit yacio ĩhana atĩa? No ũrĩ determinaga ciauma haha, ciathiĩ haha ũguo, cieka haha na mĩrutĩre ũyũ. Koguo macio nĩmo maũndũ marĩa mothe, na tũrĩ njũĩ watho ũyũ in the coming week or weeks nĩ ũgũtwarwo igoti-inĩ andũ kũũtetia. Koguo nĩmo maũndũ marĩa tũgũcoka tũkuona makĩyumĩria. Koguo no mũhaka tũmenye, tondũ tũtiraria mbeca nini, twaria mbeca nyingĩ. Second, no mũhaka tũũrie atĩrĩrĩ, ĩroka gũ support project iria tauga commercial viable kana bankable. No mũhaka tũũrie atĩ nĩkĩ gĩkũ determine kana project nĩ commercial viable. Marauga makũhũthĩra expert. Thaa ici express highway rĩ, tũrarĩ tũmĩrĩhe na mĩaka 27 ũrĩa ĩracokia nyamũ icio, my sister gweta return on investment. Tũratuĩkire tũtingĩhota kũrĩha na mĩaka ĩyo 20 27 years, no mwaka tuongerere. Wakĩrĩ, no mwaka tuge atĩrĩrĩ, na haha nĩho thirikari yagĩrĩirwo kwĩra andũ, President William Ruto na thirikari yake nĩ irima rĩngĩ marenjire rĩa ngombo. Kwĩ arĩa maroka makĩheranagia ĩno ti ngombo, but the fact remain, hĩndĩ ĩrĩa thirikari yauga nĩ gwaka kĩharo kĩa JKIA na birioni 200, ĩgoka ĩkaigĩrĩra kĩndũ ta 10% through wendia icio 20 billion, the rest of the money ĩgũtuĩka footed and ĩyo ĩretwo equity capital. He andũ magũcoka marehe mbeca i andũ acio rĩ, ti charity mareka, matiroka gũteithia Kenya. Mbeca icio no mwaka mamenye ũrĩa makerĩ. What is the risk? Project ĩyo ĩngĩkorwo ti commercially viable, ndĩkerĩha rĩ, no mũhaka thirikari la Kenya makamenya ũrĩa mbeca icio andũ aya maraigĩrĩire mbeca makũrĩ. Koguo rĩu icio nĩcio ciũria iria twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩyũria. Nĩ ũrona, wakiri, nĩ ũrona ta kĩgĩna gĩkĩ gĩkĩramatwo nĩ kanjũ ĩyo na board ya directors arĩa megũcoka mathondekwo thutha-inĩ rĩ, nĩ ũrona ta gĩkũima auditor general ũrĩa nĩwe mũthũrimi wa mathabu ũrĩa ũĩkaine kĩwatho, nĩ ũrona te kũimwo kamweke ga gũkinyagĩra mũhũthĩrĩre wacio na kĩrĩa kĩaingĩra ho? Reke tuge atĩrĩrĩ, andũ nĩ marageria kwĩywo mairo mũno na kwĩrwo atĩ okorwo nĩ council yagĩrĩirwo gũkorwo ĩna andũ 9 na gũkerwo andũ atandatũ nĩ independent. No mũhaka tũmenye atĩrĩrĩ, political goodwill ya bũrũri wa Kenya, ona mũndũ independent professional wakĩrehwo, he ũrĩa wamũrehe. Koguo mũndũ ũcio ũrauga nĩ independent, ona erwo atĩ mĩaka 5 ndarĩ eka siasa, Mũndũ ũcio he ũrĩa gũkorwo agĩbuata kũringana na ũrĩa wamũre. Wa kerĩ rĩ, tiga nĩ ũrĩa rĩu ambunge mararealizire, na it's very unfortunate, bunge no tũrĩ ya 13 rĩa bunge hihi batarahũthĩra mũno conscience yao, tiga nĩ ũrĩa mararealizire onao nĩ maratunyĩtwo role ya oversight. So you can imagine, tũtiraria ũhoro wa mirioni 100, tũtiraria ũhoro wa mirioni 200. Angĩkorwo na mbeca cia CDF nĩ cikoragwo cigĩthũrimwo na cigakorwo na auditor, njĩra ũhoro wa mbeca twendia some of our crown jewelry ta KPC, na twarĩkia kũmĩendia rĩ, tũrehe birioni citũ hau ũguo, cikorwo gũtirĩ na oversight. Ko onokorwo nĩ mararehire oversight ya parliament na ya auditor general, ndĩrekĩrwo ũrĩa gatiba ĩkoretwo ĩkiuga gwĩkĩrĩrwo, atĩ tondũ ũmenyo nĩ fund ĩtarĩ na ti ĩrĩa consolidated fund. Koguo onokorwo auditor general nĩ araheirwo thutha wa kũrehe thĩ mũno wa bunge, araheo kanya auditage, ndanaheo mandate marĩa agĩrĩirwo akoretwo ahetwo gĩgatiba ku audit ũrĩa mbeca cia mũingĩ cihũthĩkaga. Ĩĩ. Thengio, thengio mũno, wakiri wa Rũngũ. Bwana Kimani, tũgĩũka kũrĩ we, nĩkĩ kĩratũma twage kũgera gacĩra karĩa tũĩ ga gũkomba mbeca na nja, nĩgetha tũke tũcikombe gũkũ bũrũri-inĩ, twendie imwe cia honge cia thirikari, twĩte aigithia tũnyitanĩre, na rĩmwe ningĩ tũneane nginya honge ingĩ cia thirikari kaimana, nĩgetha tuone mbeca cia kũrũgamĩrĩra tabarĩra ici? Nĩkĩ kĩratũma twage kũgera gacĩra karĩa tũĩ ka gũkomba, akorwo nĩ ta kũrĩa tũkĩũĩ mũno kwa IMF, World Bank, Exim Bank, maũndũ ta macio? Anja ya kĩũria kĩu nĩ hũthũ mũno. Nĩ tũkirie, in fact nĩ tũhetũkĩte limit ya gũkomba. Ũrĩa tũreka rĩ, nĩ kũhitha rĩu mathirĩ, tũkamenya tondũ nĩ tũkĩrĩtie limit, ũrĩa tũgwĩka rĩu, tũkwanjia gũkomba mathirĩ, no tũmahithe, tũmeherie ibuku-inĩ, tũcoke twĩre andũ tũtirakomba. Tondũ SPV ĩrĩa ĩgũthondekwo rĩ, SPV nĩ special purpose vehicle. So, na ndagĩtarĩ nĩ ageria nĩ atũtarĩria. So what happens nĩ atĩ infrastructure fund ĩno rĩ, ĩgũthondeka kambuni. Ũngĩkorwo wĩ developer wa nyũmba rĩ, na kambuni yaku nĩ ĩkaga maũndũ maingĩ rĩ, wanjia project ũthondekaga kambuni ya project ĩyo, ĩtagwo special purpose vehicle, ĩgetha mbia na ĩka manage project. Rĩu thirikari ĩrathondeka kĩndũ gĩtagwo infrastructure finance company. Infrastructure finance company rĩ, nĩ yethe mbeca ici irabatarĩka, icoke ci manage na njĩra nguhĩ. Nĩyo ĩgũkorwo na council na ĩgũkorwo na board. Board, council ĩcagũrwo nĩ president, andũ atandatũ. Acio atatũ nĩo independent, atandatũ nĩ president ũracagũra. Ĩcoke ĩkorwo na board ya andũ mũgwanja, ĩcagũrĩre CEO. Ĩcoke ĩkorwo na technical staff. Technical nĩ andũ arĩa makĩrĩ na ũmenyo, nĩho fund managers na arĩa angĩ marokĩra, tondũ no nginya gĩkorwo na staff ya kũmĩrun. Technical staff wĩra wayo rĩkoragwo wa ku-evaluate what is commercially viable. Now, commercially viable kũrĩ andũ arĩa tũthomete biacara rĩ, is a very ambiguous term, tondũ commercially viable nĩ kuga atĩa? Commercially viable nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ project ũgwĩka na kĩndũ kĩrĩa twĩtaga return on investment ikorwo nĩ ira make sense, kana profit ĩrĩa ũrathũkũma kuma kũrĩ ũrĩ nĩ ira make sense ũndũ ũngĩkũrĩha. Now, mbeca ici cirĩethagwo kuma kũrĩ international investors, andũ arĩa mangĩ andani na njĩra nguhĩ. Ah, kana ũrĩa ũgũka na rĩtwa rĩrĩa gwĩtwo, nĩ tũgwĩka kĩndũ gĩtagwo equity funding, nĩ tũgwetha marũni, na nĩ tũgũkorwo na partners arĩa ta a pensions na andũ kũrĩa pension funds, kũrĩa twĩkĩrutaga mbeca icio. Mbeca icio ciũka rĩ, twetha project tũrabatara kũ raise 30%. Twa raise 30%, tũcoke icio ingĩ rĩu no twĩke ũkoro ũcio wa gũkomba tũtegũkomba. Gũkomba tũtegũkomba. Ĩĩ, tondũ tũtiragĩkomba no nĩ tũrakomba, tondũ na tũrakĩrirwo ici ti ngombo no nĩ ngombo. The danger is this, ona ĩrĩ njega, wa mbere rĩ, parliament is captured. Nĩ wega tũkaria ma parliament tũtingĩmĩhoka, tondũ technical team yoka na project Yauga nĩ njega, board ĩrĩ mĩ approve kana kanjũ. Kanjũ ya approve ĩgathiĩ cabinet. Cabinet ya approve rĩ, ĩgatwarĩrwo parliament. Parliament nĩyo last resort ya oversight. Ya approve rĩ, president akahĩtũkia. Now the problem is, one, president acagũra andũ atandatũ kanjũ-inĩ, ũguo nĩ andũ ake. Board nĩ answerable kũrĩ kanjũ, tondũ kanjũ nĩyo yacagũra board, koguo board nĩ ya kanjũ. CEO rĩ, no andĩkwo nĩ board no wao. Na njĩra nguhĩ, tũramĩhe independence ĩtarĩ nĩ IBC ĩngĩ ĩrĩtwa rĩgemu mũno. IBC, I in capital, ĩkoragwo independence, no ithuĩ nĩ tũĩ it is not independent. EACC yagĩrĩirwo gũkorwo independent, nĩ tũĩ ti independent. Ũgwati ũrĩa twĩnaguo rĩ, nĩ atĩ tũrenda gũkomba mbeca away kana nja ya system cia gũkomba. No tũkombe mbeca, tũcoke twĩtue twahe board na twameta state owned. State owned ti government entity. State owned nĩ ĩrĩ rũtha rwa gwĩka maũndũ commercial, kwendia indo na services for profit. Government entities nĩ cia nĩ cia kũheana services cia public ta mathibitarĩ na ndũĩ. Koguo ĩno tũramĩta nĩ state owned. Thirikari nĩ gũkorwo na 51% ownership in ya kambuni ĩno. Now rĩu ũgwati ũrĩa twĩnaguo rĩ, nĩ atĩ twĩna mbunge tũtangĩhoka. Number two, history ya thirikari ĩno nĩ atĩ nĩ ĩratongorio nĩ vested interest mũno as opposed to public interest. Ũgwati ũrĩa ũngĩ rĩ, nĩ kiugo kĩu ngwĩrire, viable commercially, nĩ general term, tondũ ta rĩu rĩ, no tuge toll roads nĩ viable commercially, but are they? They're not. Express ĩno twathondekire haha rĩ, mwaka na nuthu ũcio operatĩte, ĩkoretwo na hathara ya birioni 3, na nĩkĩo ũraigua wakiri akiuga tũtingĩrĩha na mahinda marĩa twerĩtwo. No nĩ tũrenda NSSF yoe birioni 20 ĩigĩrĩre bara ĩno ya Rironi, na tũcoke twĩre andũ arĩa mekũritaya hĩndĩ ĩrĩa makũrire, aingĩ ao mena mĩrimũ ĩno ĩno ũguo ĩtagwo non communicable diseases, na nĩ marabatara gũthiĩ thibitarĩ kũrĩ SHA ĩrĩa ĩtararuta wĩra wega na mbeca ĩraiywo. So far tũiyĩte around 150 billion. Tũrerirwo atĩ nĩ maheni. No wega, kĩndũ gĩothe uncomfortable gĩtagwo maheni. So any uncomfortable information is lies to politicians. Rĩu rĩ, ũgwati ũrĩa wĩho nĩ atĩ tũrenda NSSF matuĩke, tondũ nĩo owners of pension fund. By the way, pension funds cia Kenya cituranĩirwo rĩ, cina ũtonga wa about 4 trillion, ũtonga mũingĩ biũ. No tũhote kũhũthĩra ũtonga ũyũ ko twĩna kĩndũ gĩtagwo goodwill na tũkũrie bũrũri tũgĩkombaga kũrĩ mbeca iria twĩ nacio. It's very possible. Thĩna nĩ goodwill. Goodwill yaga rĩ, angĩkorwo mbeca ici nĩ tũkwenda gũikia moko ho tũiye tũnini rĩ, tũtekũmaindi tũgũcirutĩte kũrĩ. Nĩ ũrahũra mbica pension arimũ arĩa na aruti a wĩra a thirikari maritaĩte, mbeca ciao cikio bara ya Rironi na ĩno ĩ haha taũni kũrĩa kũihũrĩte ngari nĩ hathara ĩreka, no nĩ marerwo gũkũ nĩ mũgathũkũma, nayo nĩ classified nĩ viable commercially. Twacoka twamera nĩ tũgaka reri SGR, nginya ũmũthĩ no hathara tũheaga, no ĩyo nĩ classified, koguo reri nĩ mbeca nĩ kũmwe. Twamera nĩ tũgeka water infrastructure. Water infrastructure, Njoroge, nĩ gũthondeka ndamu. Garana Kuraru nĩ tũrathondeka ndamu ya 40 billion, tũcoke twenderie arĩa mararĩma maĩ. Ndiũĩ kana nĩ ũrahũra mbica mũrĩmi akĩgũra maĩ marĩa ararĩma namo gĩtũngũrũ, acoke endie gĩtũngũrũ na mbei ya ndawa. Ngoretwo ndĩ mũrĩmi maya, Ngai, ũthiaga kũrĩma ũkahorania mbia, na niĩ ndigũraga maĩ ũguo. Maĩ tũrutaga rũĩ tũkahũra na nduthi. Rĩu we werwo ũgũre maĩ kuma ndemu ĩrĩa yakwo nĩ PPP. PPP, by the way rĩ, nĩ mũndũ wĩna mbia aigĩrĩre mbeca ciake ake kĩndũ, acoke uge nĩ ngũkĩmanĩnji mĩaka 30 ndĩrĩhage. Ũguo Mĩaka nĩ 60 rĩ, ndagĩtarĩ no akwĩre kĩndũ twĩtaga future value of money. Birioni igĩrĩra ci birioni 10 rĩ, mĩaka 30 cigakorwo birioni 30 iria kenda kwĩrĩha nĩ ũndũ wa ihinda rĩu rĩothe eterera. Tũgakorwo Kĩndũ nacio. tũngĩakire na birioni 10 rĩ, egũkorwo ĩrĩhĩte birioni 30. Rĩu tatara atĩrĩrĩ, agĩka future value of money, agatara project ĩno nĩ ya birioni 30, koguo project ya birioni 40 no yũke 120, arenda gũcokia na mĩaka 30 na gũkwenderia maĩ we ũrarĩma. Na njĩra nguhĩ, twahota gwĩkora mũtego-inĩ wa gwĩkora the cost ĩrĩa twehe twaka bara ya kuma Nairobi wera Kĩmani agĩthiĩ kwao Naikuru Moro, nĩ arĩrĩhaga ciringi 1400 kũhũthĩra. Kĩmani nĩ ekũrĩhĩte fuel levy, nĩ ekũrĩhĩte house levy na mbeca iria ingĩ ciothe, no nĩ wacoka wamwongerera ingĩ ciringi 1400. Ona NSSF ĩno agĩthiĩ ĩrarũgamĩrĩra. Na agĩcoka, koguo nĩ 2800 ngĩthiĩ mũciĩ na ngĩcoka. Wacoka wanjĩra atĩrĩrĩ, ũreka ũguo tũteithie. Kĩũria kĩrĩa ndĩũragia nĩ rĩrĩ, Kĩbakĩ mĩaka yake 10 akombire bilioni 1.9 trillion, 900 mĩaka 10, na Kĩbakĩ arĩ mwana uchumi wĩ mũkũrĩrĩru kĩmathomo na mĩaka, nĩ amenyete bũrũri ũkũraga ta mwana. Na niĩ nĩ ngũtũra njĩraga andũ, mũndũ watũhĩtĩirie na atũhĩtĩirie agĩtũguna na ithe wa Ngĩna, tondũ akombire bilioni, akombire 7 trillion, tondũ ciarĩ 6.9, akombire maita mana ma iria Gĩbakĩ akombaga. Na ũngĩmũthikĩrĩria Nĩ twateng'erire mũno, tũgĩkomba mbeca nyingĩ mũno, tũkĩingĩra irima. Ũrĩa ũrokire rĩu rĩ, no rĩu ona nĩwe ningĩ handũ ha gũkira ũguo tũrie tũkuma irima atĩa? Na mũthũngũ augaga, "You bury your head in the sand na ũka assume the danger is gone," nĩ ũndũ ndũramĩona nĩ ta njamba ĩhithire na ngonda na ĩgathiĩ ũguo ĩthungũkĩte ũguo ĩhithĩte na ngonda. Thank you. Kiuga ndĩrona nĩ mwarimũ na ĩgĩcoka kĩrathi. Ũguo nĩguo tũreka na thirikari na nyamũ ĩno na ĩ njega. Twathianga no tũkuona nginya fund ici cikoretwo cigana bũrũri in the world, na nĩ cigana igwĩte, na nĩ cigana irutĩte wĩra, na irutĩte wĩra nĩkĩ, na iria igwĩte igwĩte nĩ ũndũ wa kĩ? Thank you, thank you. Tũgĩcokereria kwĩ ndagĩtarĩ, ndĩrenda ndagĩtarĩ, tũtanoka kũrĩ we, twambe tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, tũigue aikari a Nyĩrĩ arĩa maranĩirie na mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo, o maraigua kĩgĩna gĩkĩ kĩa waki infrastructure fund nĩ kĩ, hihi marataũkwo atĩa nĩ kĩgĩna gĩkĩ. Theuri, angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra, ambe ũtũhe uge wa aikari a Rware. Thengiũ mũno, ũranyamũkĩra wega kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyĩrĩ taũni, na mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ kĩgĩna gĩa ciringi 5 trillion iria president arakorirwo akĩhetũkia, nĩgetha gũkorwo kĩgĩna gĩkĩ nĩ kĩrĩteithagĩrĩria harĩ gũtabania tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere. Tũkorwo tũkĩaranĩria na mũingĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ, tũkĩigue woni wao na uge wao wĩgiĩ kĩgĩna gĩkĩ, kana hihi nĩ maragĩtaũkwo nĩ ũrĩa kĩgĩna gĩkĩ gĩkorwo gĩkĩruta wĩra, kana kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩakĩ. Njĩtagwo Ngũnjiri wa Nduthi, kana mũtongoria wa nduthi gũkũ taũni ya Nyĩrĩ. Ũhoro wa kĩgĩna kĩu kĩraragĩrĩrio, kĩu kĩraragĩrĩrio atĩ kĩa maendeleo, kĩu nĩ ĩyo nĩ thimo njerũ itarĩ ndaigua, tondũ bũrũri ũyũ nĩ ũkoretwo na igĩna nyingĩ mũno, na nĩ kũcigua tũciguaga mbunge, athuri acio na atumia makĩhatũkia maikarĩte thĩ. Rĩu kĩgĩna gĩkĩ ningĩ marahatũkirie na marekĩra bilioni nyingĩ icio, no nda ciao marathire kũhang'ĩra, tondũ igĩna iria cirĩ ho ũmũthĩ ũyũ, tũngĩtua kũrio ũrĩa mekĩte, nĩ ũgũkora nginya barabara yabatiĩ gũkorwo ĩgĩkĩrwo rami rĩrĩa yekĩrwo, ũgakora kũndũ gwabatiĩ gũkorwo gwĩkĩrwo maĩ gũtirĩ gwekĩrwo, no igĩna tũraigua irahatũkio. Rĩu tuge kau nĩ gabuku kahingũrĩtwo nĩ mbunge ĩno ĩrĩ kuo ya andũ arĩa itaramenya kana nĩ maramenya kĩrĩa twamatũmĩire kũu kũu. Ona mangĩhatũkia kĩgĩna kĩhana atĩa, no gũkire mũndũ wĩna meciria mahana ta ma Ndĩndĩ Nyoro, mũndũ ũranengerwo mbeca cia mũingĩ agathiĩ akahũthĩra, mũndũ ũranengerwo mbeca cia mũingĩ ciana igathoma, mũndũ ũranengerwo mbeca cia mũingĩ barabara ĩgĩakwo. No ambunge arĩa twĩ namo kĩmera gĩkĩ, ona mangĩhũtũkia kĩgĩna kĩigana atĩa kana kĩgĩna kĩngĩiganĩra rori icio, no mbeca ciao magũcoka macoka thutha wa hema, thutha wa mbumbe, mathiĩ mahatũkie mbeca icio na marĩe. Koguo kĩgĩna kĩu ithuĩ tũtikĩũĩ, ĩyo nĩ ndaĩ ya mũgĩkũyũ wa mbunge marathondekire, rĩu mareheire Wanjikũ mambĩrĩrie gũthaka na hakiri cia Wanjikũ. Thengiũ mũno. Tongĩigua uge wa mũikari ũngĩ, hihi kĩgĩna gĩkĩ no ataũkwo nĩ gĩakĩ, na nĩ wona ta gĩkũruta wĩra kũringana na ũrĩa thirikari ĩrenda? Wa mbere, Kamau, mũndũ ũyũ Theuri, njuge harĩ maũndũ maratũritũhĩra na maritũhĩire Wanjikũ so far nginya rĩu hau twambire nĩ twagire confidence na Wanjikũ wothe wa Kenya ng'ima nĩ agire confidence na ũndũ mũmbunge wothe angĩhĩtũkia Nyĩrĩ kĩrĩa Kenya na ahĩtũkĩrie nake president ekĩre kĩrore, tondũ wa mbere twĩ rĩu mũmbunge ũrĩa twĩ na mwĩhoko nake, twena ambunge twena na mwĩhoko nao, no ihinda rĩrĩ o kĩndũ gĩothe mbunge ĩngĩhĩtũkia nĩ twacokire tũkĩmenya mekaga in favor ya president, nake president akoya agekĩra kĩrore na ihenya. Na na ithuĩ Wanjikũ nĩ harĩ kaũndũ tweciririe tũrĩ ta Wanjikũ o Kenya hothe twarũma, ũngĩkona nĩ tweciririe tũkĩona ũngĩkona president agĩteng'erera gwĩkĩra kaũndũ thaĩni na ihenya. Harĩ na kaũndũ karĩa karamũkenia hau, na harĩ kaũndũ mawega maramũteithia, na tena nĩ marateithia mũmbunge ũcio ũhĩtũkirie kaũndũ karĩkũ. To ithuĩ rĩu ndagĩka ĩno ndigũkũhitha, ithuĩ twĩna mwĩhoko na mũmbunge o ũmwe tu, mũmbunge ũgwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro, o ũrĩa ũraregana na maũndũ ũrĩa tũrona haha. Na tiga Ndĩndĩ Nyoro, ndagũthaitha kwenda nginya mũmbunge wakwa wa Nyĩrĩ niĩ ndimwĩtĩkĩtie, na kĩrĩa gĩothe angĩhĩtũkia president ekĩre kĩrĩa nĩ njũĩ nĩ ũkora wa menaguo. Thengiũ mũno. Kũrĩ na kĩgĩna kĩrakorirwo gĩkĩhetũkio kĩa infrastructure fund kana kĩgĩna gĩa gũkũria nona kana ũrĩa ũrataũkwo nĩ kĩgĩna gĩkĩ? Gĩkĩ ona tũngĩtaũrĩrwo nĩ mũtaũri ũrĩkũ, nĩ tũramenya ĩno nĩ hĩndĩ ya kambĩini. No rĩu nĩ tũrona atĩ kĩgĩna gĩkĩ nĩ kĩa siasa, nĩ mbeca irenda gũthondekwo cia gũkahũthĩra hĩndĩ ya siasa na cikwambanĩria na mũmbunge rĩu, tondũ wona othe mararia na kĩndũ kĩmwe, na gũtirĩ ũndũ ũbataire kũhetũkio thĩinĩ wa katiba ya Kenya mũtakĩte kuonio mawoni ma maũndũ ma no president nĩ agĩire na mũhũri wake, ona enda kũhũra na kũgũrũ, akinyĩte kũgũrũ, no gũkinya arakinya kũgũrũ akahĩtũkia. Koguo ithuĩ tũtirĩ harĩa tũrĩ, ithuĩ haha tũtigĩtwo na andũ aigana erĩ, Kaguchia na Ndĩndĩ Nyoro, aya angĩ nĩ tũkũnia. Thengiũ mũno, ũcio nĩ woni wake. Na kĩgĩna gĩkĩ ũrĩa ũragĩtaũkwo nĩkĩo na njĩra nguhĩ biũ? Kĩgĩna gĩkĩ niĩ ona niĩ ndakĩigua na no kwa marĩtwa njĩtagwo Samuel Kagenyo na ndĩ mũikari wa gũkũ Nyĩrĩ. Kĩgĩna kĩu no niĩ ndakĩigua, no president ũguo arekire rĩ, reke tuge nĩ arekire wega, tondũ ũngĩrora barabara citũ rĩ, kuma rĩrĩa Uhuru ainũkire rĩ, itirĩ ciathiĩ na mbere, ona hingo ndio nĩ ikĩambia kũruta rutwo. Koguo kĩbena kĩgĩna kĩu no tuone ta kĩra ta gĩgũtũteithia teithia hanini, nĩgetha tuone kana nĩ agũkĩhakanĩra kahinda kau gatigarĩte. Thengiũ mũno, ũcio nĩ woni wa aikari thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ makĩarĩrĩria kana makĩruta mawoni mao megiĩ kĩgĩna gĩkĩ gĩa ciringi 5 trillion iria president augĩte nĩ igũteithĩrĩria harĩ gũtabania kana gũkinyanĩria tabarĩra cia ũkũria gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria tabarĩra iria nene. Na kuma gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyĩrĩ town, niĩ ngetwo Theuri wa Mbogo. Thengio Theuri nĩ gũtũrehera uge wa aikari acio a Nyĩrĩ. No aigua mawoni mao, nĩ mawoni ngũrani, na mũndũ ena kĩhoto gĩa gũkorwo akĩheana mawoni macio kana uge ũcio wake, tondũ hau nĩho amũkĩrĩte riboti ĩrĩa nayo ĩgĩmaine na kĩgĩna gĩkĩ makinyanĩtie nayo hau ũguo. Na tondũ nĩ kũrekirwo public participation rĩ, kaĩ andũ acio matanakinyĩrwo nĩgetha mamenye nĩkĩ gĩkĩ tũrarĩrĩria ũmũthĩ. Ndagĩtarĩ Regina, Yes. Nĩ ũgũtũtarĩirie tathaũrĩre tu capital. Seed capital nĩ kĩ, ũcoke ũtwĩre atĩrĩrĩ, thirikari rĩ nĩ ĩrauga ndĩrenda kwenja irima na njĩra ya ngombo, no yarĩkia kuga ũguo rĩ, mwena ũyũ ũngĩ rĩ ĩgoka ningĩ ĩkaigĩrĩra andũ mũrigo ũngĩ wa gũ finance project ĩno. Toguo bwana Kimani atarĩria, kĩũria kĩrĩa tũkũranagia na mũthuri ũngĩ wĩtagwo Lincoln Njogu, nĩ mũnene wakwa rĩ, tũkũranagia atĩrĩrĩ, mũrigo ũrĩa tũreheria wa mathirĩ ma nja rĩ, toguo ningĩ tũraigĩrĩra o mũkenya, tũraweheria kĩanda-inĩ gĩkĩ tũkaigĩrĩra mũkenya kĩanda-inĩ gĩkĩ rĩu na infrastructure fund, atĩ tũrakomba gũkũ bũrũri-inĩ, tũroya indo gũkũ bũrũri-inĩ, mũkenya ũcio to ũrĩa ũmwe. Tondũ rĩu akorwo nĩ tabarĩra ta ĩno bwana Kimani atarĩria ya maĩ rĩ, nĩ tuge nĩ tuona mũndũ investor ũgũka kũigithia ndemu-inĩ. Kwĩ ndemu cieranĩirwo nĩ thirikari ya Jubilee na President Ruto arĩ part ya thirikari ya Jubilee. Ĩmwe na gũkũ Nyandarua yetagwo Kĩnja na ĩngĩ yetagwo Pesi, na ũguo na kũrĩa Ndaragwa ĩthomagwo Bĩthi. Koguo rĩ, ndemu icio igĩrĩ rĩ cieranĩrwo rĩ, nĩ tuge ona nĩ tuona mũigithia oka na athiĩ ĩkũhetũkĩra kĩgĩna gĩkĩ rĩu, nĩ athiĩ nĩ aigithia mũndũ ũcio rĩ, nĩma tũtinakomba ngombo cia IMF, tũtinakomba cia World Bank, tũtinakomba cia Exim na arĩa angĩ, no mũndũ ũcio aigithia rĩ, nĩgetha acokie mbeca ciake rĩ, no nginya enderie aikari a Ndaragwa maĩ kana aikari a Njabi-inĩ amenderie maĩ. Amenderia maĩ rĩ, mũrigo ũrĩa tũkwendaga kwaũra mũkenya ũcio mũikari wa Ndaragwa rĩ, tũtegũkomba ngombo rĩ, ithe toguo twakĩmũigĩrĩra na marĩhi maya arĩgũraga maĩ maya namo? Nĩguo, true. Thank you mũno nĩ kĩũria kĩu, na nĩ ndĩrakena nĩ ndereti ya Mr. Kimani na wakiri. Very informed decisions, very informed conversation. Njuge first of all, seed capital kana kĩgĩna kĩrĩa kĩratuĩka nĩkĩo mbegũ na nĩkĩo kĩraima kuma ũgũri-inĩ ũyũ wa IPOs ici twendia. Safaricom twendia Kenya Pipeline, nĩyo seed capital. Na ingiuga kwĩ mũndũ wa kawaida, njuge rĩu seed capital ĩraiga nĩ ta kuga atĩa, tondũ nĩyo ĩra act ta base like 10%. Tũrenda 5 trillion, seed capital nĩ ta bilioni ta 500. Ũguo nĩ ta kĩgĩna gĩa kwanjĩrĩria. Nĩ kĩgĩna kĩa gĩkĩ. Kwanjĩrĩria wĩra. Tuge ta rĩu ũguo twaiga ũhoro wa JKIA, kũrĩa kwa ndege marenda project nĩ ya bilioni 200, koguo tũgũigĩrĩra 20, ici ingĩ 180 rĩ, tũgĩke atĩa? Tũgĩkombe na tũkĩonanie project nĩ economically viable. Na nĩ twakiuga ũrĩa tamu ĩyo ĩkĩrĩ ndaihu mũno. Kwa mũndũ wa kawaida no tuge atĩrĩ, ta rĩrĩa ũrathiĩ gũkomba, tuge nĩ kĩndũ ta mortgage, nyũmba, nĩ wonaga mabengi merakwĩra tũgũkũhe 90%, ũkona 10%. Angĩkorwo nĩ nyũmba ya mirioni 5, ũkona akaunti-inĩ 10% na ithuĩ tũkũhe 90%. Ũngĩthiĩ gũkomba sacco, makwĩraga ũkorwo na saving, tũgũkũhe maita matatũ. Koguo no mũhaka ũkorwo na kĩndũ kĩrĩa kĩngĩgũtũma mbeca ici ingĩ ũhote gũciona. Kĩu nĩkĩo tũrarĩrĩria ũhoro wa seed capital. Na kĩũria kĩu waiga atĩ nĩ twathiĩ twetha investor, remember, he harĩa tũretwa atĩ mbeca ici cigwethwo locally. 5 trillion nĩ gũcihota gũciona locally rĩ, no kaũndũ gatarĩ kahũthũ. Koguo at the end of the day no ũkuona kũrĩ ona investors anja megũkorwo me interested. Investors makoragwo kuo metereire kuona project mangĩhota kũigĩrĩra mbeca, na mũndũ ũcio nĩ oka ũguo waiga wa maĩ, oka aigĩrĩra mbeca icio na ambia kũrĩhia maĩ. Koguo burden ĩno rĩ, nĩ yoka back kwĩ mũndũ ũyũ wa mũkenya wa kawaida. Na thĩna ona ti ũcio, thĩna atĩ project ĩno ĩgũthiĩ mĩaka 20, 30. Tau twĩna express highway nĩ mĩaka 27, na maigo already no mongongereire mĩaka. Can you imagine bũrũri ũyũ tũnengerete andũ atĩ JKIA nĩ wamĩnengera investor, kũrĩa kũngĩ nĩ wanengera mũndũ mĩaka 20, kũrĩa kũngĩ 30? The economic effect at the end of the day ĩngĩkorwo ĩhana atĩa? So that is one. Secondly, rĩrĩa tũraborrow locally, kwĩna maũndũ mangĩ maingĩ. Remember twĩna debt ceiling ĩrĩa ĩ about 12 trillion. Half the money ĩborrowetwo locally, it's local borrowing. Tũgĩcoka rĩu ningĩ nĩ tuongerera ingĩ on top of it. Andũ aitũ a biacara nĩ marĩkomba bengi, tondũ mbeca ciringĩ ikoragwo citaĩtwo nĩ ma project maya. Interest rate citũ rĩ, tũgũcirĩkoragwo ha? Koguo burden ĩno tuongerera rĩ, how will it affect our businesses? Tondũ mostly ma fund managers na insurance companies na ona mabengi matendaga kũkombithia thirikari, tondũ nĩ mareciria mbeca ciao nĩ safe. Na remember, nyamũ ĩno nĩ yerwo atĩ mũrĩcokeragio, mũrĩcokete, mũrĩheagwo 12%, 15%, ona cimĩkwo very good terms. Mũndũ akaiga atĩrĩrĩ, handũ ha kũnengera andũ rĩ, reke ngombithie thirikari. Koguo mbeca icio nĩ cieherio harĩa mũkenya wa kawaida angĩthiĩ aheo ngiri ciake 100 ahote kũruta kabiacara gake. Ũkoiga ngiri ici 100 kũnengera mũndũ wa biacara is very risky. Kenjĩke atĩa? Kenjĩke nyamũ ici cia infrastructure. Koguo there is a lot of effect economically ĩkũ affect mũndũ wa kawaida nĩ ũndũ wa fund ĩno. Thank you, thank you, ndagĩtarĩ Regina. Tũgĩcokereria thutha wa ihũmũka, wakiri, nĩ tũkũrania kĩũria kĩgiĩ bũrũri ũyũ. Ta ũrĩa ũtarĩirie, kaingĩ nĩgetha nduĩke CEO handũ nĩ gũtindĩkwo ndindĩkagwo, rĩngĩ gĩsiasa kana mũndũ njũyaine andindĩke handũ. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa twaigua atĩ mũndũ ũrĩa ũrahana tarĩ we accountable mũno mũno in the public, tiga technically, mũndũ ũrĩa accountable mũno thĩinĩ wa kĩgĩna gĩkĩ, mũndũ ũrĩa ũrĩcokagia ciũria nyingĩ nĩ minister wa kĩgĩna rĩ, agĩcokia kũrĩa bunge-inĩ rĩ, kũrĩ ambunge aitũ arĩa tũthurĩte rĩ, minister wa kĩgĩna rĩ, athuragwo nĩ president, na president nĩ amũrutaga kana agekĩra ũrĩa ũngĩ hĩndĩ ĩrĩa yothe, o hĩndĩ ĩrĩa ekwenda. Kanjũ ĩno ĩratuĩka nĩyo baba wa kĩgĩna gĩkĩ rĩ, kanjũ ĩno ĩna andũ ta erĩ atatũ ũguo hau, arĩa ng'ũ. Hena minister ũcio wa kĩgĩna, hena mũnene wa watho, na I think hena mũndũ ũngĩ. CBK president. Ehe, andũ acio rĩ, especially mũnene wa watho na minister wa kĩgĩna, andũ acio nĩ appointees a president ũrĩa wĩkuo. Ũguo in essence nĩ ta kuga hena guoko gwa president thĩinĩ wa governing ya kĩgĩna gĩkĩ, angĩkorwo ndirahĩtia. Wakiri nĩ ũgũka ũtũtarĩrie ũhoro ũcio thutha wa ihũmũka rĩrĩ ikuhĩ. Nĩ tabarĩra ya uge waku, mwĩroreri, ndũgathiĩ haraya. Tũrageria gũcokia kĩũria na gũtaũkĩrwo na gũkũhũthĩria ũhoro wĩgiĩ kĩgĩna gĩkĩ kĩa infrastructure fund kĩa waki kĩrĩa thirikari yendekithĩtie na gĩgatuĩka watho rĩu atĩ nĩkĩo gĩgũteithĩrĩria gũkũria bũrũri. Tũtikuoya ngombo nja, tũgũkomba gũkũ bũrũri-inĩ nĩgetha tũhote kwĩrũgamĩrĩra tabarĩra-inĩ citiganĩte. Nĩ tũracokereria tũrĩ na ataramu gũkũ studio, na uge waku naguo no tũraũigua kuma kũrĩ andĩki aitũ. Ndũgathiĩ haraya. Your future is calling. Join Thika Institute of Business Studies today. Looking for a course that leads to real opportunities? Join Tibbs College. We give you the perfect chance to pursue your dream career in hospitality, journalism, health sciences, ICT, cosmetology, fashion and design, business, engineering, tourism, driving, and more market driven courses. At Tibbs College, learning goes beyond the classroom with practical training, academic trips, mentorship, and attachment opportunities that shape your professional journey. Tibbs College, the highway to future success. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Wĩ mwega, njĩtagwo Joyce Wanjikũ wa Kĩnũthia kuma Mũrang'a Sabasaba. Nĩ ndatũraga ndĩriragĩria kũgũra mburoti, na tondũ mbeca iria ndarĩ nacio citiaiganaga rĩ, ngĩkomba icio ingĩ cigane cia kũgũra mũgũnda ũrĩa ndendaga. Nĩ ndethaga kambuni njĩhokeku ingĩgũra mũgũnda, tondũ guoya wakwa mũnene ma warĩ ndigate mbeca ciakwa. Nĩ ndoire ikinya ngĩũka gũkũ gwa Top Care, makĩndarĩria mĩtaratara ya kũgũra mũgũnda, ngĩgũra, makĩne title deed ĩno, na rĩu nĩ gwaka ndĩraka. Twina mugunda turakwenderia Juja 595,000, na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395. Tuhurire thimu o riu 0708 000 999. Top Care ni muciĩ waku mwihokeku wa uigithia. Sitasumbuka kwa kuwa Mungu ananitunza daima, anachukua mizigo yangu nyakati zote za mwendo, sijaiona nyingine siku. Kupata wimbo Sitasumbuka, iwe sikiza tuni yako, bonyeza star 860 star 413 hash. Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Watagwo Mithiresh, nĩ ũratinangĩrie Chatri Prasad. Mithiresh, ndĩrenda ũcokanie Chatri Prasad. We, ĩgũcoka na atĩa? Ũroria atĩa? Ihinda rĩtarĩ kũraihu, rani ũyũ wa kuma Balia. We gũkorwo oete ithenya rĩrĩa we ũkoragwo bamĩrĩ-inĩ ĩno. Nĩ ngatho cia mwanya, mwĩroreri wa Inoro TV, nĩ gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku. Nĩ twacokereria ikereka rĩngĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũtaũkĩrwo ciĩgĩmaine na kĩgĩna gĩkĩ kĩa waki, infrastructure fund, kĩrĩa kĩrahetũkĩirio watho nĩ president mũthenya wa Jumatatũ, na rĩu kĩrĩ wĩra kũrĩa rĩu ũmũthĩ president atanyĩtwo kũrugũria kanjũ ya gũkĩramata ĩrĩa gũcoka ĩthure madirector nĩgetha kuma hau kĩgĩna kĩanjie kũrutithio wĩra. Kĩratuĩka nĩ gĩa gwaka tabarĩra iria ng'ũ cia kĩbiacara gũkũ bũrũri-inĩ, tabarĩra ta ũtambia wa reri, maũndũ ma barabara iria nene, highways na dual carriages, maũndũ ma ũtambia wa thitima, iharo cia ndege, icukĩro cia meri na maũndũ ta macio mothe. Tũgakĩũrania kĩgĩna gĩkĩ kana we nĩ ũrataũkĩrwo nĩkĩo, nĩ ũrataũkĩrwo kĩguni gĩakĩo, na nao ataramu arĩa tũrĩ nao gũkũ studio magatũteithĩrĩria gũkĩingĩra thĩiniĩ gũkĩmenya na njĩra ndikĩru. Kwa ihinda rĩrĩ twambe tũigue uge wa aikari a Nyahururu kũrĩa Laikipia na Nyandarua makĩaranĩria na mwandĩki witũ Peter Mwangi, tũigue uge wao mareciria kĩgĩna gĩkĩ kĩhana atĩa. Thengi muno mundu gwitwo Harun Maina na Gathoni wa Njihia. Ndi guku tauni ya Nyahururu guku ni kaunti-ini ya Laikipia, tugikwirania na atongoria a andu ethi kana uria maragitaũkwo ni ndeto ciĩgiĩ kĩgĩna gĩkĩ kĩrĩa gwĩkĩrwo kĩro nĩ President William Ruto kĩa Infrastructure Fund. Na hihi no ngũkũhoya no ũkuhĩrĩrie mwena ũyũ gwĩtũtarĩrie mũrataũkwo atĩa igũrũ rĩgiĩ kĩgĩna gĩkĩ kĩa Infrastructure Fund, no wambie na marĩtwa maku. Thengio muno Mr Mwangi na Inoro yothe. Ha marĩtwa njĩtagwo Simon Mwangi Chege, munini kana mundu rugamiriire mbeũ njĩthĩ taũni-inĩ ĩno itũ ya Nyahururu. Rĩu rĩ, Infrastructure Fund nĩ fund yo ũrĩa ĩthondeketwo is a very good fund ĩkĩoneka, but the problem with it, tũtiramenya kana nĩ gũkũhota gũkorwo ĩgĩka maũndũ marĩa ĩrongoreirie. One, we know, we definitely know that we have a lot of corruptions in this country, koguo nĩ tũrakorwo tũtarĩ tũrataũkwo wega ũhoro wayo, tũtirĩ tũrakorwo na ũmĩrĩru atĩ Infrastructure Fund nĩ kũruta kana nĩ kũruta wĩra ũrĩa ĩbatiĩ according to the projects iria cikĩandĩkĩtwo na the amount ĩrĩa ĩ hau ĩrĩtwo atĩ nĩ ĩgũkorwo ĩkĩruta the mega projects. Na nĩ tũrakĩrora tũkona nĩ ĩgũkorwo bado ĩkĩhinyĩrĩria kidogo mũikari wa Kenya nĩ tondũ wa ushuru. Ĩno ĩgũkorwo ĩ PPs, PPPs, eh? PPPs iramaanisha atĩrĩ nĩ public partnership, public private partnership, eh? Koguo nĩ tũramenya definitely nĩ ithuĩ tũrĩrutaga igĩna citũ mĩhuko nĩgetha tũhote gũbanda projects ici citũ. O ha marĩtwa makwa njĩtagwo Hesbon Okoth na ndĩ mũikari wa gũkũ Laikipia Igwamĩtĩ ward, na still ndĩ chairman wa bunge la mwananchi gũkũ Laikipia. Na njuge bili ĩrenda kũhatũkia Infrastructure Fund no iteithie, no mwena wakwa nĩ tũkoretwo tũkĩona bili nyingĩ maybe cikĩhatũkio na citikoretwo cikĩruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo ingĩhoya citana ĩtana hatũkio yambe president yambe amenye mwena wa corruption, tondu maundu maingi magwaga thi nĩ ũndũ wa corruption. Na still nĩ ngona still ĩngĩhatũkio tũkorwo nĩ tũgũkorwo tũtigũkũhota kũhoya maybe ũteithio kuma na nja kana gũkomba marũni, tondũ marũni still nĩmo makoretwo makĩtũhinyĩrĩria bũrũri-inĩ. Thengiũ mũno. Na tarĩu rĩrĩa mwĩ thĩinĩ wa mbunge ĩyo ya mwananchi rĩ, na mũgĩthiũrũrũka matũra-inĩ ũguo mũkĩaranĩria na andũ, nĩ marataũkwo Infrastructure Fund nĩ ndũ? Matirĩ mahota gũtaũkwo wega mũno, tondũ gũtirĩ gũkorakorwo na kĩndũ gĩtagwo kĩrĩa gĩa kũ engage community kana kũma educate, tondũ ũrakora ta mũndũ ũrĩa wĩ macinani mũno, ta aciari arĩa mena mĩaka mĩingĩ, matirĩ marahota gwĩka atĩ gũtaũkwo. Koguo kũngĩkorwo na andũ still mangĩhota gũthiũrũrũka ta arĩa tũiguaga kwĩna andũ arĩa community health care promoters, na andũ gũkorwo na andũ marahota gũthiũrũrũka makahota gũtarĩria andũ, nĩnjũĩ nĩ makũhota gũkorwo magĩtaũkwo. No for now thaa ici andũ aingĩ matirĩ marahota gwĩka atĩ gũtaũkwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo hau tũrona harĩ ona kĩrĩa harĩ ona kĩrĩma thirikari ĩkwambata nĩgetha o mũndũ wothe akorwo agĩtaũkwo nĩkĩ gĩbataire gwĩka atĩ kũhatũkio. Thengiũ mũno, thengiũ mũno. Ngwĩha tũkinye hau nĩ ũndũ wa mahinda, kũringana na ũguo wakĩigua, ũcio nĩ uge wa amwe a aikari a gũkũ taũni ya Nyahururu, na makĩria atongoria a andũ ethĩ magĩtarĩrio marataũkwo ciĩgiĩ Infrastructure Fund. Na kuma gũkũ taũni-inĩ ya Nyahururu hata handũ-inĩ ha tabarĩra ya uge waku gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, na niĩ ngetwo Peter Mwangi. Thengio muno Peter Mwangi nĩ gũtũrehera uge ũcio wa aikari acio a mwena ũcio wa Laikipia na Nyandarua, mwena ũcio wa Nyahururu. Na nĩ waigua makĩarĩrĩria kaũndũ bwana Kimani arĩrĩirie haha kĩgemaine na kwaga ũhoro, matiũĩ, matiĩrĩtwo, matiiguĩte. Rĩu ona tiga nĩ amwe marahota gwĩthoma thomera rĩ, aingĩ ao matirĩ na habari atĩ kĩgĩna gĩkĩ kĩraruta wĩra ũrĩkũ na gĩkũrutithio wĩra atĩa. Wakiri, thengio nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Wakiri Warũngũ, nĩ tũrona guoko gwa president kana kũrĩa ũrĩa igĩkoragwo president ti necessarily ũyũ angĩkorwo kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩgathiĩ na mbere nginya gũkĩra ihinda rĩake rĩa wathani. Nĩ tũrona guoko gwa president thĩinĩ wa management ya kĩgĩna gĩkĩ, tondũ ũringithanĩtie na na ũrĩa watho ũyũ ũrauga nĩ atĩ minister wa kĩgĩna, mũnene wa watho na governor wa Central Bank, Acio nĩo ng'ũ thĩinĩ wa kanjũ ĩrĩa ya ũramati wa kĩgĩna gĩkĩ. Na andũ aya rĩ, niĩ nawe nĩ tũĩ mamũragwo nĩ president, na mũkenya nĩ oĩ ũguo, na mamũragwo rĩrĩa president enda eciria gũkũruta haha agakũruta agagwĩkĩra haha. Nĩ kuga by extension ũrĩa ũkugaga haha hena guoko gwa president. Kamũira ngwĩte, ngwete maũndũ merĩ tũkwarĩire hau mbere na njokerie my sister na my brother, nĩ maracira wega mũno. Nĩ tũkwarĩtio kũrio kana ũyũ nĩ ũkombo mũkenya arareherwo. Wa mbere, twĩtĩkie nĩ ũkombo, tondũ wa mbere harĩ project ciothe ciĩkagwo he nyamũ ĩtagwo PDR, Project Development Report, na yũkaga ĩkauga project ĩyo nginya affordability yayo. Na project yothe ĩgĩkwo rĩ, mathabu marĩa mekagwo, he mathabu metagwo ma BQ. BQ ya project ici nyingĩ cia PPP rĩ, nĩ ĩrĩa tũreka ita toll BQ, atĩ nĩ bata nĩ bara ya gũka kũrĩhĩrwo. Tondũ nĩguo nĩ marauga ona no mathondeke expressway ya kuma Nairobi gũthiĩ Thĩka. Koguo in real sense ĩyo nĩ bara ĩngĩ ũrareherwo ũrĩha vis-a-vis maũndũ Kĩmania ũkĩgwetete, levy nyingĩ mũno andũ magĩtagio cia maguta na iria ingĩ. Koguo rĩu ũcio nĩ ũkombo ũngĩ wareherwo wĩrwo atĩ nĩguo ũhũthĩre bara andũ matũire mokaga nao rĩ. Tũtirarega nĩma nĩ gũkoretwo na thĩna wa traffic, na mũndũ ũrĩa ũtendete traffic nĩ ahotaga gwĩbanga ume tene kana ume hwaĩ-inĩ biũ. Rĩu mũndũ ũcio nĩ wamwĩra atĩrĩrĩ, rĩu haha ona no ũrĩhĩre bara, na nĩ wakĩigua goro ũrĩa bara ũcio ciĩnaguo. Wa kerĩ, reke my sister nĩ agũtarĩirie ũhoro wa seed capital. Na seed capital ĩno ĩraumana na ũrĩa tũrendia kambuni cia thirikari. No mũhaka tũtaũkwo atĩrĩrĩ, kambuni ici cia thirikari cirendio ta ĩrĩa ĩrendirio oro rĩu ya KPC. Thirikari nĩ tuona ĩgĩkena mũno ĩkiuga atĩ ona nĩ ĩrakĩririe ũrĩa ĩrabangĩte. Marauga marakĩririe na 105. Na 105. Wa mbere, nĩwe tũtarire twĩre mũthikĩrĩria atĩ na mwĩroreri, the government achieved na ndĩnakorwo na kĩndũ gĩtagwo success. Thaa ici Haron, ũngĩthiĩ wĩke kĩgeranio gĩa KCSE ũnyite C plus, nĩ ũgũthiĩ university na ndũgũthiĩ gwĩka kothi hihi ĩgakorwo ĩrĩ make marketable. So you have achieved. No ũngĩnyita ĩrĩ, nĩ ũgũthiĩ wĩke ĩyo, nĩyo tugaga success, tondũ KPC ũrĩa yatarĩirio kana yagayanĩtio rĩ, kwarĩ na investor maita mataro. Kwarĩ na investor rĩu mũndũ kĩũmbe, kwarĩ na investor institution ta icio ũraigua, pensioner fund na kĩ, kwarĩ na investor foreigners, kwarĩ na investor andũ a East Africa, na kwarĩ na investor one oil marketers 15%, na andũ arĩa me thĩinĩ wa KPC arĩa marutaga wĩra kũu. Ona arĩa marĩ thĩinĩ kũu ti aingĩ marahotire kwenda kũgũra shares icio. Ĩrĩa 20% yerĩirwo a Kenya, no gĩcunjĩ kĩa 2.5 maragũrĩire. Koguo kĩrĩa thirikari ĩrekire rĩ, thirikari ĩrathire ĩrakoa andũ metagwo institutional investors mathiĩ magũre i macigũre nĩguo kuoneke ta ciagũrwo mũno. Maracoka Uganda rĩ, Uganda menya matirĩ a landlocked country, o nĩo marokire maroka marahuria ciothe cia East Africa. No mũhaka tũmenye atĩ ona mahuria rĩ, he indo igĩrĩ maraheirwo. Nĩ maraheirwo itĩ igĩrĩ bodi-inĩ, na nĩ maraheirwo kĩndũ gĩtagwo veto power. Thaa ici Kenya ona kambuni ĩyo ĩrĩ itũ, tũtingĩhota gũcagũra CEO. Uganda angĩrega nĩ arega, tondũ tũramũheire veto power over gũcagũra mũndũ ũgwĩtwo kĩ CEO. So in real sense, na nĩwonire ngathĩti ya ũmũthĩ nĩ yugire we have traded our sovereignty na kĩndũ gĩgwĩtwo vested political interest iria Kĩmani akiugĩte ciratongoria thirikari ĩno. Tũgĩũka icio wanjũria nĩ atĩrĩrĩ, kanjũ nĩ watarĩria formation ya andũ 9, na watarĩria ona aya ona tũtemenyete atandatũ maroka rĩ, aya atatũ nĩ appointee a president. CS ũrĩa wĩ haha wa treasury rĩ, he is more two term, two term ona kũrĩ president. Niwe winaga mũno, ona hau ngĩmwĩta ndakumba ataugĩte ũhoro wa president acagũrwo. Koguo ũcio wa mbere nĩ appointment wa AG rĩronire ona ũrĩa warĩ ho mũturi rĩ, president amũrutire at will. Koguo no mũhaka ũmenye atĩ ĩno nĩ kanjũ ona ĩgĩũka kũrũgamĩrĩra kĩgĩna gĩkĩ gũkorwo tarĩ kanjũ ya president ũrĩa wĩ wathani-inĩ. No mũhaka tuge atĩrĩrĩ, ona tũkiuga kuhusu fund ĩno na tuge tugerie kuonania hihi ũrĩa ĩtakinyanĩire rĩ, he mabũrũri tũragwĩta ta Singapore na Malaysia, tondũ icio nĩcio tuoneka tarĩ gĩthimi gitũ, the Asian Tiger. No ũmenye atĩrĩrĩ, o he kĩndũ kĩrĩa gĩatũmire makinye hau. Two things: fiscal discipline, fiscal prudence, ũhũthĩri mwega wa mbeca. Wa kerĩ, magĩũka makĩnina kĩndũ gĩgwĩtwo corruption. Koguo ona tũkĩambia kũigĩrĩra na gwĩka maũndũ maya mothe, no mũhaka twĩũrie atĩrĩrĩ, have we dealt with our software? Software itũ nĩ atĩrĩrĩ, how is our fiscal prudence, how is our fiscal discipline? Mũhũthĩrĩre witũ wa mbeca rĩ, ũhana atĩa? Nĩ ũronire thaa ici tũtirĩ tũrarĩkia financial year, State House ĩdoublĩte budget ĩrĩa maigĩirwo already, na tũtigĩtie April na May na June, na already nĩ marĩ iria mahetwo nĩ mongereire times ĩyo. Nĩyo tũrauga kĩndũ twĩtaga fiscal indiscipline. Koguo ona tũkĩreha mbeca ici ciothe na twendie property kambuni, tuona tũkĩrorete kwendia shares cia Safaricom na tũigĩrĩre mbeca, twaga gũkorwo tũtarĩ na discipline kana mĩtugo mĩega ya ũhũthĩri wa mbeca, mabũrũri maya tũrauga tũrenda gũkinyĩra, tũtigakorwo ona kũhota gũkinyia bũrũri wa Kenya ũtuĩke bũrũri ĩrĩa tuiga first class country. Thank you, thank you, thank you muno wakiri. Bwana Kimani, hau wakiri atigĩra rĩ, ngũroraga na nĩ ũkũgwetete atĩ no nĩ tũkũmũrĩka mabũrũri marĩa mũtaratara ũyũ wa kĩgĩna kĩa waki ũhĩmbĩirio rĩ, kana wanagerio rĩ. Ngũroraga ngona mabũrũri nginya me ngumo mũno na ũhoti mũnene mũno, ona tũtingĩmona ikuhĩ, mabũrũri ta Ngeretha, mabũrũri ta Canada, ũgakora nĩ marĩ mageria kĩgĩna gĩkĩ, na ngwĩciria bũrũri ta Nigeria nĩ mageretie kĩgĩna gĩkĩ, no kĩgwĩte mũno mũno nĩ ũndũ wa maũndũ macio wakiri atarĩria, maũndũ ma corruption na mismanagement. Gũkũ rĩ, gũkũ bũrũri-inĩ rĩ, nĩ tũĩkaine tu hau, tũtigibicanaga na mũndũ thĩinĩ wa thĩ gũkorwo tũtongoretie maũndũ-inĩ ma ungumania. Two project ici tũreta commercially viable project, tũgũci decide atĩa? Waririkana matrix ici cia ũteti na mathabu maitũ ma ũteti, tũgũ decide atĩa atĩ tabarĩra ĩno ndĩgũthiĩ, ĩgũthiĩ na gũkũ Nyĩrĩ na ndĩgũthiĩ Nyandarũa tondũ ndinyitagwo mbaru Nyandarũa? Well, o toguo auga rĩ, nĩ kũrĩ mabũrũri gatagatĩ ka 46 marĩa mageretie kũgĩa na fund ta ici cigetwo marĩtwa mangĩ. 13 gũthiĩ nginya gĩbaũ ciamo ikagwa. Icio nĩ iria cia succeedire. 13 nginya gĩbaũ ciacio igĩ struggle, igĩkinya handũ rĩu no cimeninire, na gĩcunjĩ kĩa 1 harĩ 4 rĩ, kana harĩ 10 gũthiĩ nginya 10 gũthiĩ nginya 15 rĩ, nĩcio cihotete gwĩka na iga succeed. Now, bũrũri ta Nigeria warĩ ho, bũrũri ta Venezuela warĩ ho, bũrũri ta Malaysia warĩ o kuo. Macio nĩ mabũrũri marĩa mageretie na makagwa terribly. Mabũrũri marĩa mahotire nĩ Singapore, mabũrũri ta Indonesia, mabũrũri ta UAE, mabũrũri ta Norway. Macio nĩ mahotire gwĩka na mage succeed. But then warora nĩkĩ gĩatũmire maya magũire nĩkĩ? Kĩndũ kĩa mbere nĩ political interference. Now, Kenya rĩ, political interference yanjia bandi ĩtarĩ ĩrabomwo. President nĩ augĩte tũkwanjia na airport, nĩtiguo? Expansion ya airport tũramĩhe Mararutire master plan. Ĩ, tũramĩhe 258 billion. Ndarĩ na bodi, ndarĩ na kanjo, ndarĩ na technical staff, no ũramwĩrire nĩ commercially viable. Kaĩ andũ aya akĩrĩ nao na watho araũhetũkirie the other day? Monday. No nĩ oĩ kĩrĩa tũkwanjĩrĩria. Ĩyo ĩtagwo political interference. Already twanjie political interference tũtarĩ tũranjia tũtarĩ tũracagũra andũ, nĩ tũmerĩte mũka kwanjia nakĩ. Ĩyo ĩngĩ marathiĩ bara ya rirodi, no tũtirĩ tũracagũra andũ aya. Arĩa Tũrehenia mekũramata aya kĩgĩna. Tũrehenia na watho atĩ nĩ rĩu megũka gũtwĩra. You see, thĩna witũ ti kwaga ideas. That has never been our problem. Thĩna witũ nĩ kwaga goodwill ya kũ-implement those ideas. Ũngĩthoma katiba itũ, ĩragwo it is the best in the world, the best in the world. Nginya US nĩ moĩtwo katiba njega kũrĩ yao. Wakiri no akwĩre. But then the problem is tutirĩ goodwill ya kũ-implement katiba ĩno itũ. Political interference, political interference kũrĩ mũndũ ũrĩa ũratwĩrorera nĩ kuga atĩrĩrĩ, ateti aya anene rĩ kũingĩrĩra management ya bodies tũthondekaga. President nĩ anjia kuga kĩrĩa gwĩka na nowe watwĩra haha akĩlaunch bill ĩno, akĩlaunch fund ĩno, atĩ nĩ committee ĩgũthondekwo ya ma experts. Bandi ndĩramũthikagĩrĩria ira akĩ explain experts ũrĩa marĩkaga, nĩo marĩtwĩraga commercial viable nĩ ndũi, but already we have two projects na tũtirĩ tũranjia. Number two, na nginya o matirĩ marabanga. Ũrĩa ona matiũĩ nũ wĩho, no nĩ moĩ kĩrĩa gũka gwĩka, no nĩ independent. Nĩkĩo ngũria independent citũ ikoragwo on paper. Number two, corruption nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire cigwe. Now EACC ĩrĩa yagĩrĩirwo gũtũnyitĩra aungumania yatwĩrire o mwaka nĩ tũteaga 608 billion per year. We are that vulnerable as a nation. No rĩu haha nĩ twathondeka bandi tũtarenda nginya Auditor General oke amĩrore ũrĩa ĩhana. Ĩrabidi andũ a mbunge morie, arĩa mena ujaciri morie, ĩ bandi ĩno mũtarenda ĩrorwo rĩ, mũrenda ĩmanĩnjwo? No twambire tũkĩrwo nĩ public, rĩu ningĩ tũrerwo nĩ privately owned, tondũ nĩ state owned, koguo ĩna private sectors maroka. Number three, nĩ issue iria cigũithagia nyamũ ici nĩ transparency and audit. Nĩcio ndauga ciaga audit. Auditor General athiĩ kwa audit agakora ihĩnga ta 1000, ndarendwo audit, gũtirĩ na transparency. Koguo inyuĩ mũrenda mũrogote mbeca, mũkombe mbeca, mũcokanĩrĩrie arata anyu, mũmabatithie rĩtwa independent, not independent, mũcoke mbeca icio mahũthĩre ũrĩa mekuona kwagĩrĩire, macitware kũrĩ cabinet ĩrĩa we ũkapchĩte, mauma kũu matware mbunge ĩrĩa wekĩrire mũhuko, ũcoke wĩre Kenya we are safe. Now public kana governance ya public institutions ĩkoragwo anchored on kĩndũ twĩtaga public trust. Tũkwĩhokete to what extent atĩ mbeca citũ nĩ ũgũcihũthĩra ũrĩa kwagĩrĩire? Kĩu nĩkĩo kĩnditamainaga mũndũ ekaga atĩa. Wanjia kweheria transparency ya audit, atĩ tũtingĩmenya mbeca icio cithiaga kũ, cirogotagwo cigana, wetha record ndũngĩciona. Ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kĩrĩa gĩgũtũma bandi ĩno ĩgwe. Now ĩrĩa ĩngĩ nĩ kũ-invest. Njugire commercially viable is a very strange term, tondũ commercially viable rĩ, nĩ ũronire andũ a bengi makĩ-insist that commercially viable nĩ term very broad, eh? Na kĩrĩa thirikari ĩreciria nĩ commercially viable, it may not be commercially viable in finance terms. That's true. Acio nĩ expert arĩa mũreta atĩ anga moke meke commercially viable, no nĩ marakwĩra nyamũ icio mũreta commercially viable, ithuĩ muoka gwitũ private sector rĩ, it may not be, tondũ o nĩ moĩ express highway ĩno mũreta commercially viable rĩ, ĩna hathara ya 3 billion. Koguo maũndũ maya mothe mũraria ũhoro wamo nĩ moĩ. Airport ona tiga nĩ hĩndĩ ĩranjirie gũthondeka mbia, Daniel nĩ egũka rĩ, nĩguo yoneke nĩ njega no ĩhote gwĩ sustain rĩ, ĩratũire ĩteaga mbia citũ, right? Rĩu ũgwati ũrĩa twĩnaguo ta bũrũri nĩ atĩ nĩ tũrenda gwĩka maũndũ maroneka me mega mũno, no tũtiharĩirie na tũtirĩ ready gũka gũthũrimwo tũgĩka maũndũ marĩkũ. Tũtikwenda kwĩneana kũrĩ institutions cia bũrũri iria ithondeketwo cia gũtigĩrĩra maũndũ marĩa tũreka nĩ magĩrĩire na nĩ makũguna bũrũri. Tũkwenda twĩhokerwo na tũtikorio accountability. Koguo mwĩtĩkĩre tuwe 5 trillion, tuikare kanjũ ya arata tũcimanage, no inyuĩ nginya mũtigatũrehere auditor ũrĩ kĩrĩa twamwĩra nĩ viable, mwĩtĩkĩre ona tũkĩmenyaga ti viable. Ũcio nĩguo thĩna mũnene. Niĩ no ngwĩre Njoroge, na ndirĩ na ũru na thirikari ya Kenya, no nyende mũno ĩ succeed, but bandi ĩno nĩ ngũu na no tũgekora na mathirĩ tũkarĩha, tondũ tugaga ũngĩona gĩkengeta ta mbata, wone yatubĩra ta mbata, no na mũthiĩre wone no wambata, tiga gũtinda ũkĩũria nĩ ndũĩ, ona yahumbwo nguo ĩngĩ yo nĩ Nĩ mbata. Nĩ mbata. No twanjirie SHA tũkĩmĩiya, tũkĩra andũ nĩ tũkũmahe edible oil, tũkĩrĩa mbeca 16 bilioni. SHA ndakwĩra twambire tũkĩoya 400 bilioni, tũgĩcenjia kuma N tũkĩmĩtua S, na tũkĩhũthĩra mbeca mbunge mangĩhũthĩra mĩaka 2 na NGCDF. Tukanä å imagine atä må mbunge ta Nyoro na arĩa angĩ na maũndũ tuonaga magĩka, mbeca iria mahũthĩraga mĩaka 2 nĩcio twarĩire na wano na gũcenjia rĩtwa kuma N nginya S. Now president ũyũ arenda tũmwĩhokere maũndũ maya rĩ, mena deputy wake rĩ, moete 25 bilioni magacokanĩrĩria cia presidency. State House ĩrenda ĩkinyĩrio 16.5, president nĩ ahetwo 5.8, deputy 0.1, uga bilioni 25. Koguo mendi na matirĩ na mathiĩ magakũrie matũra o macihũthĩre marĩ arũme erĩ na matikorio. No ambunge ithe tio tũhete wĩra ũcio wa Nĩkũria oversight. atĩrĩrĩ, arabu rĩu macoke matwĩre atĩrĩ, andũ arĩa megũtigĩrĩra mbeca cianyu itikaiywo rĩ, nĩ arĩa matarona thĩna. 104 billion, mbeca cigana kuoya mbunge 290 ũmahe mbeca mĩaka 2 cianyuire kagera na gũtirĩ warĩria? No nĩ tũrerwo rĩu ici 5 trillion mũhũrĩre mbunge rĩ, mũroragĩra kũmũrora nĩ kwĩrwo tũrerwo ng'ondu ciatwarwo igoti rĩa hiti. Tũtikamake, ng'ondu icio nĩ ikũinũka hwainĩ, icio irĩ ici mbeca ikathiĩ ikathirĩra nda ya hiti ici. Thank you, ndagĩtarĩ. Ndagĩka ĩmwe igĩrĩ nĩgetha tũthiĩ tũhũmũke, nĩgetha tũtemerwo matemo ma mohoro. Ta twĩkĩre ithabu rĩa rĩrĩ rĩa rĩa, tondũ nĩ ũkoragwo mũno mũno biacara-inĩ ũkĩdeal na maũndũ ma magoti. Twĩkĩre ithabu rĩa rĩrĩ, thirikari ĩrenda gũkomba gũkũ na nĩ ũgwetire already ĩna makĩria ma 6 trillion cia andũ a A Kenya. gũkũ, ũcoke wongerere rĩu ũtuongerere ithabu rĩa pending bills iria itarĩ ciarĩhwo kuma kũrĩ andũ gũkũ, hena ũhotekeku o wothe nĩ tũkuona igithia gũkũ? Aigithia ketuge ta rĩu rĩ, ũngiuga ũhoro wa kũigithia harĩ thirikari rĩ, by the way, andũ nĩ mehokete ũhoro wa wĩigithia harĩ thirikari mũno. The moment kũrĩizagwo treasury bills na bonds cirĩrizagwo na ũkona andũ nĩ magũra, ona thaa ici tokorwo na twĩ nao haha gũtirĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kanyamũ. Tugaga government does not go broke. Yes, thirikari ndĩagaga mbeca. Koguo rĩ, na ũhoro ũngĩ nĩ gũkoragwo na ma special fund marĩa tuonaga money market, nĩ ikoragwo kuo. Andũ matirĩ mehoka, ndiramenya kana nĩ harĩa biacara mũndũ cianakĩonekana ikĩgwa. Koguo rĩrĩa andũ marenda kũigithia harĩ thirikari nĩ maigithagia, no rĩu thĩna ũrĩa mũnene ũrĩ kuo nĩ harĩa tũrorete, tondũ gũgĩkorwo twĩ 6 billion, ningĩ nĩ tuongerera 5 6 trillion, nĩ tuongerera 5 trillion rĩ, wĩhokekeku wa mbeca ici kũrĩhĩka. Remember, bill itũ at the moment, debt, mbeca iria tũrarogota through taxes, last year twarogotire about 2.5 trillion, 2.6 trillion, na tũtirĩ tũrakinya 3 trillion. Mbeca ici cithiaga recurrent budget, two thirds cithiaga recurrent budget. Debt kũrĩha mathirĩ tũrarĩha 1.3 trillion, 1.5, ona angĩ makatwĩra tũrĩha almost to 2 trillion, nĩcio tũrarĩha debt. Mbeca ici cirakombwo rĩ, no mũhaka irĩrĩhwo, tondũ nĩ twakiuga government does not go broke. Ndũraigithia mbeca wage gũcokerio mbeca ici. Ũheagwo mĩeri 6 ũkambia gũcokerio kanyamũ gaku, rĩngĩ werirwo nĩ 10%, nĩ 12%, no mbeca no mũhaka mbeca ici icoke. Cirakombwo igacokio naki? Kana mbeca ici nocio tũrĩcokaga gũcokio nacio? Nĩ ũrĩ wona mũndũ ũkomberwo rũni mĩeri ta 6 ũguo, no rũni rũrũ akombeirwo nĩruo acokagia naruo, all of a sudden agatuĩka broke na mbeca igathira? Koguo rĩ, funding ĩno rĩrĩa tũraiga nĩ commercially viable project, project ĩno nĩ kũhota gũcokia 10%, 12% ĩyo ĩrenda gũcokerio nĩgetha andũ aya macokerio mbeca. Koguo fund managers aya marathondekwo no mũhaka meke ithabu correctly, tondũ tũtingĩ combine public 5 trillion na economy ikare ũguo. No mũhaka kũgĩa na shake up, yes. Very Na good. hau rĩ, nĩho andũ aya a ndani na aya external rĩ, nĩho mekũingĩrĩra, tondũ o merĩ ndĩ mbeca cia kuga atĩrĩrĩ, niĩ nengerai project, nĩ ngũruta mbeca, nĩ ngũterera mĩaka ĩyo 30 na nĩ ngũrĩhia andũ. Ũguo harĩ ũhotekeku tabarĩra icio twahota gũkora ikĩoywo nĩ andũ a nja othe? Exactly. No hihi mahota gũkorwo na icerũ ciao gũkũ? Nĩ njũĩ hau ndũĩ. Hau Kĩmani na wakiri nĩ mekwaria. Ngatho, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thutha wa ndagĩka itarĩ haraya. Yes. Twambe tũtemerwo matemo ma mohoro marĩa tũkwamũkĩra wona ciĩhanda thaa 7, tũgĩthomerwo nĩ Wawerũ wa Nyambura. Thutha ũcio tũcoke tũcokererie na ikereka rĩa mũthia. Ndũgathiĩ haraya, nĩ tabarĩra ya uge waku, tũragũtaũkĩria maũndũ megiĩ kĩgĩna kĩa waki. Wĩ mũciari kana mũrutwo ũretha college, karibu Transafric College Thika Town. Kwĩyandĩkithia intake ya April na May 2026 nĩ kũrathiĩ na mbere. Twĩna kothi cia craft, certificate na diploma level ta business management, hotel and catering, barista, hairdressing, mass communication, IT, electrical na motor vehicle engineering, plumbing, caregiver na ingĩ nyingĩ. Nĩ twethagĩra arutwo aitũ mawĩra na attachment gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Twĩna hostels hamwe na irio kwa marĩhi mabacĩrĩre. Ũhoro makĩria tũma rĩtwa rĩaku na kothi kana ũtũhũrĩre thimũ 0722 518 307. Transafric College Thika Town, developing people, inspiring future. Wĩ mwega, njĩtagwo Mama Edu Original, nakuo gũkũ nĩ Faidika Real Estate, Kĩrĩma Cool Breeze Estate Phase 7. Kwĩna maĩ, kwĩna thitima, neighbor nĩwe metereire, nacio bararĩ nĩ nywe. Gũkũ 50 by 100 nĩ 450,000, 450 peke yake. Watuhe 200,000, icio ingĩ ũkarĩhaga kahora. Nacio buroti ici ciĩna ready title deed. Ha ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ 0717 520 520, na no tũcerere wabici-inĩ citũ Ruiru Spamor, second floor, S07. Faidika Real Estate, building prosperity. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho, aikari a gatitũ kũrũrũngana nĩ wongerereku wa wendia wa njohi thumu, onjoria Naivasha gũteta nĩ wagi wa thitima, na hunjia kwanĩka marakara mao nĩ ndũgũ cia hũra ũmwe kuongerereka. Marubani wametambua styles za shabiki ni clear, wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina naitwa Irina Yuma, natoka Kakamega, nafanya kazi ya kusaidia Sisters Call Convent. Niliekelea 100 nikasukuma, nikapata hadi 2400, hadi baadaye nikapigiwa simu nikaambiwa nimeshinda 500,000. Nilifurahi sana. Hii pesa napanga kuziendeleza kimasomo na nianzishe kabiashara kadogo kenye kataniboost pia. Nasikia vizuri, nimefurahi sana. Nimeshinda hadi ku-express the joy that I have. Changamka champe, download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukidondoka na big wins in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Nĩ ngatho, nĩ twacokereria. Rĩrĩ nĩ itĩna rĩa mũthia tabarĩra-inĩ ya uge waku ũmũthĩ, tũgĩthiĩ na mbere kũhĩgania igũrũ rĩgiĩ kĩgĩna gĩkĩ kĩa infrastructure fund, nĩ kĩa waki, nĩ kĩgĩna kĩa waki kĩrĩa kĩrahĩtũkirio nĩ president. Na kwa ihinda rĩrĩ twambe tũigue uge wa aikari a mwena ũrĩa wa Thĩka, hihi marataũkĩrwo atĩa nĩ kĩgĩna gĩkĩ? Ĩmwe kwa ĩmwe taũni-inĩ ya Thĩka, tũkĩenda gũtaũkĩrwo ciĩgiĩ infrastructure fund, nĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩratuĩka nĩ gĩgũkorwo gĩkĩrehwo, gĩkĩreherwo mũingĩ, gĩgũkorwo gĩkĩrehe maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Nĩ tuonete Minister Badi akĩarĩrĩria kĩgĩna gĩkĩ mũno, no hihi a Kenya nĩ mũrataũkĩrwo igũrũ rĩgiĩ kĩgĩna gĩkĩ? No nyende wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku, ũnjĩre we kana nĩ ũramenya ũhoro wĩgiĩ kĩgĩna gĩkĩ, nĩ ũramenya kana nĩ igoti rĩngĩ nĩ mũgũkorwo mũkĩrengwo, kana hihi we ũrataũkĩrwo atĩa igũrũ rĩgiĩ kĩgĩna gĩkĩ? Okay, thengiũ mũno bwana Ngigĩ nĩ kũhe kanya gaka ga gũikia mũgambo wakwa rũcinĩ rũrũ ũhoro wĩgiĩ kĩgĩna kĩa National Infrastructure Fund. Nĩ wega kuga atĩ mũrathĩro wa meciria macio warĩ mwega mũno, no implementation ya ũndũ ũcio nĩyo ndĩrona ta ĩkũrehe gathĩna. Gĩtũmi nĩ atĩ National Infrastructure Fund nĩ ũndũ nĩ mĩbango ĩrahĩkirwo narua mũno, no nĩ ĩregiĩ kuoya ihinda nĩ ũndũ wa mĩharĩrĩrie. Angĩkorwo nĩ ndĩroreire mũthuri ũgwĩtwo CS Badi mũthenya wa ira mena Sam Gĩtukũ harĩa Citizen, na mũthuri ũcio nĩ ndĩronire na hinya mũno nĩ araremwo gũtarĩria ũhoro wake. Hena ngari areta multi-purpose vehicle, nĩ aremirwo gũtarĩria what is that. Na angĩkorwo mũndũ ta CS nĩ araremwo gũtarĩria what is how to implement the National Infrastructure Fund, Ũreciria mũndũ wa kawaida ta niĩ rĩ, ngũkorwo ndĩ ha na to niĩ, andũ arĩa angĩ tũraikara gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ rĩ, angĩkorwo CS nĩ aremwo kwendia agenda ya ũndũ ũrĩa areka rĩ, niĩ ngwĩka atĩa? Ũndũ ũcio ũngĩ ngwenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, bwana Ngigĩ, mũrathĩre wa ũndũ ũyũ ũrarĩ mwega mũno. Nĩ tũrarĩ na tũrĩ kĩndũ kĩretwo Vision 2030 ĩrĩa ĩna mĩaka 4 nginya harĩa ĩgakinya mũico. Korwo meciria maya nĩ marokĩte maharĩrĩrio ta Vision 2050, twambie gwĩbanga rĩu na twarĩre mĩtaratara mĩega, tondũ hingo ciothe meciria na mangĩkorwo marĩ mega atĩa, no mĩtaratara hatirĩ, wahota gũkorwo ũrĩ mũkayo na ruo kũrĩ bũrũri mũthenya wa rũciũ. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku, Maina. Reke njaranĩrie na mũthuri ũngĩ wĩ haha. Mũthuri ũyũ etagwo Kimani Tindo. Kimani Tindo, no nyende ũnjĩre we nĩ ũtaũkĩirwo nĩ ciĩgiĩ kĩgĩna gĩkĩ kana ũrona tarĩ njĩra ĩngĩ hihi ya gũka hihi gũthiũrũra mũingĩ na rĩngĩ kũingĩria maũndũ megiĩ ungumania? Niĩ haha mbere ingĩkwĩra atĩrĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ kĩgĩna gĩkĩ niĩ ona ndĩrarigwo nĩ gĩakĩ, tondũ nginya igĩna iria cikoretwo ho citirarutithio wĩra ũrĩa gũbatiĩ. Rĩu ona kwaria ũhoro wa ma, ũngĩrora thaa ici, tamba ũrore nginya barabara ũrĩa cihana, ũrore ũrĩa maũndũ ma bara na kila kĩndũ kũhana. Koguo ndirona he bata wa kĩgĩna gĩkĩ. No marakiuga ciroka gũthondeka maũndũ ta macio ũragweta ma barabara. Rĩu ngũria atĩrĩrĩ, iria cirarĩ ho nĩ cirathondekete? Koguo ĩ, ũndũ ũrĩa tũngiuga nĩ rĩrĩ, mũkenya nĩ mũhinyĩrĩrĩku makĩria, tondũ ũmenye one, mbeca ici citigũka atĩ no nginya tũrĩrengwo igoti, no nginya cirĩkorwo cirauma mĩhuko-inĩ ya andũ arĩa marutaga biacara. Koguo ũkarora ũkona atĩrĩrĩ, nĩ mambe mahũthĩre iria ciĩho, tuone nĩ ciraruta wĩra, nĩguo ici cigĩũka ĩ, nĩguo tuone nacio nĩ cikũruta wĩra. Nĩma nĩ ciarutithio wĩra ũrĩa citanyĩtwo gũkĩrutithio rĩ, no mũkorwo na thĩna na kĩgĩna gĩkĩ? Tũtingĩkorwo na thĩna nacio, no rĩu ĩ, ndĩroria atĩrĩrĩ, thaa ici ng'ombe ta ĩgĩthirire iria ĩgũgĩkamwo kĩ kĩngĩ na hatikĩrĩ. Koguo nĩ ingiuga atĩ mambe mahosti, twambe tuone gũkũ mwena ũyũ ũngĩ ũrĩa kũhana. Rĩu ĩ, mambe mathondeke na iria ciĩho nĩguo tũhote gũthiĩ na mbere na hau hangĩ. Okay, nĩ ngatho mũno Kimani Tindo nĩ ũndũ wa uge waku. Ĩno nayo nĩ ceceni ya Inoro TV Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Thengio mũno Ngigĩ nĩ gũtũrehera uge ũcio wa aikari acio a Thika, na ndĩkĩhoke thirikari nĩ ĩraigua, akorwo nĩ kũigua na akorwo nĩ kwenda kũigua. Andũ aingĩ mena nganja na mena ciũria itiganĩte, tũkĩhoke atĩ thirikari nĩ ĩkwĩrutanĩria nĩgetha ĩmenyithie mũingĩ na njĩra ya mĩario na ciĩko ũhoro wĩgiĩ kĩgĩna gĩkĩ na waragania wakĩo. Wakiri, hena ambunge ndereti ĩno hĩndĩ ĩrĩa ndereti ya kĩgĩna gĩkĩ hĩndĩ ĩrĩa yatwarirwo kũrĩa bunge-inĩ rĩ, yaugire ambunge amwe nĩ monire mwanya ũrĩa ũrĩ ho, especially maũndũ ma oversight, na kũngĩtuĩka rĩu kũratuĩka ĩgĩũka gũcirĩrwo na kũhetũkio rĩ, ambunge nĩ maiguithanĩirie atĩ mauge atĩrĩrĩ, mũndũ wothe wahũthĩra kĩgĩna gĩkĩ ũru, ĩ rĩu kĩgĩna gĩkĩ kĩa waki wakĩhũthĩra ũru, atĩ nĩ liable kũrĩha kĩgĩna kĩu maita merĩ ya kĩrĩa aiyĩte kana kĩrĩa ahũthĩra ũru, kana ahũrwo faini ya at least 10 million shillings or imprisonment for not less than 5 years. Nĩ ũrona ta harĩ ũndũ watho ũcio ũngĩteithia kũhũrana na ungumania ũrĩa bwana Kimani atũtarĩria ũgũithĩtie kĩgĩna ta gĩkĩ thĩinĩ wa mabũrũri mangĩ? We, kamwĩra njoke hau, reke nyambe clarify maũndũ merĩ. Wa mbere, he mũthikĩrĩria augire atĩ kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩgũka rĩu kĩrĩkie kana kĩmakĩre bara. Kĩgĩna gĩkĩ gĩtiroka gwakĩra andũ bara cia matũra. Ndirona kana he bara ĩngĩkorwo ĩrĩ commercially viable. Koguo Kũrĩa mũndũ matũra-inĩ. Koguo mũndũ ũrona atĩ bara yao ndĩrĩ ĩrarĩkio, nĩ merĩirwo ambe eherie na kĩgĩna gĩkĩ. Nĩ aikari a Nyĩrĩ mekugĩte ũguo. Makugĩte ĩroka atĩ bara nĩ cikũrĩkio. Ndirona ta nyoka nyoka hihi mangiuga atĩ nĩ commercially viable. Wa kerĩ nĩ atĩ hĩndĩ ĩno kĩgĩna gĩkĩ kĩracainagwo, he andũ mararĩ kũu akenu mũno na magwĩtwo andũ a mabengi. Thaa ici gũtirĩ mũndũ ũrakĩra na thirikari ĩno kana ũrathondeka mbeca ta mũndũ ũgwĩtwo bengi, tondũ wa kĩndũ gĩetwo local borrowing. Maikĩrĩtie nginya thaa ici ona tũkĩmetia mbeca matiratũhe, tondũ Kĩmani nĩ gũkwĩrĩte thirikari is one single business client angĩtũma ũtonge. Koguo rĩu mabengi thaa ici rĩ, o nĩo maroneka marĩ macambĩki anene a kĩgĩna kĩu, tondũ ũrĩa ũgũkiugĩte, if there will be proxies ya makambuni ma nanja ĩ, mostly no korwo bengi nĩ magũ play role, na nĩ ũrakĩonio ona bengi thaa ici rĩ Nĩcio cirarĩ nyamũ ĩrĩa ĩtagwo TAs, transactional advisors a nyamũ ĩno ĩgwĩtwo 106 billion. Na nĩ ũkĩũĩ ma TA rĩ, mararĩhagwo almost 1.5, 1.8, koguo bilioni ĩmwe magayana rĩ, he ũrĩa magũthiĩ nacio kwa device na mbeca gũtũmwo bengi akaunti-inĩ icio ciao. Wakwĩrĩ nĩ ũkwarĩtie ũhoro wa mbunge. Mbunge tene he andũ metagwo hĩndĩ ya king, andũ metagwo court gesture. Acio mokaga mũthamaki hĩndĩ ĩrĩa ahurũkĩte, mokaga kũmũkenia na kũmũinĩra. Acio rĩu nĩo ambunge aitũ thaa ici. Aya nĩ andũ a gũkenia mũndũ ũgwĩtwo President Ruto hĩndĩ ara relax rĩ, makamũkenia. Aya matingĩmwĩra ũma. Wagatatũ nĩ atĩrĩrĩ, ti it's not the first act ĩraheana kĩndũ gĩgwĩtwo penalty. Gĩũka harĩ kĩũria gĩaku, nearly all act nĩ ĩkoretwo ĩkĩheana penalty. Na rĩu thĩna wa corruption ĩrĩa ĩkoretwo nĩ atĩ corruption ĩkoretwo ĩhana cancer. Corruption fight back, tondũ thaa icio ona wanjĩra faini ya mirioni 10 rĩ, ingĩũra na mirioni 300 rĩ, mirioni 10 ndĩkwaga hau, na ndikwaga mirioni 3 cia gũthiĩ wakiria tũrĩa ũrũraga kũu magoti na twa application na adjournment, cash bail. Ũraigua mũndũ araiya mirioni 200, araheo cash bail ya mirioni 3 kana 4. Icio na nĩ mbeca marĩhaga ona kamũira thaa 10 ĩkinye wona. So in terms of ya kuga atĩ rĩu ũkene mũno atĩ nĩ kũrekĩrĩirwo faini atĩ mbeca tikũra rĩ, ambe wĩyeherie hau, gĩtwambe tũ deal na political goodwill. Political goodwill itũ nĩ ya kũiya, ĩyo nĩyo ĩkoretwo ĩgĩtawara bũrũri ũyũ. Nĩ ũkugĩte corruption ĩteng'eraga na ihenya kũrĩ mũteng'eri ũrĩa mũnjorua mũno bũrũri-inĩ wa Kenya. So what we need, one is political goodwill. Secondly, we need fiscal discipline, and we also need fiscal prudence, ũhũthĩri mwega wa mbeca, na tũkorwo andũ arĩa makũheo gũkorwo magĩtongoria kanjũ ya kĩgĩna gĩkĩ na arĩa makũheo arĩ a bodi, Ngai amateithie makorwo na wendi mwega wa kwenda kũrutĩra Kenya, na wendi mwega mũno wa gũtigĩrĩra atĩ kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩkũrutithio wĩra na nĩ gĩgũkinyanĩra kũringana na ũrĩa gĩkĩhokeirwo kana ũrĩa kĩngĩ Akenya mangĩenda kĩrute wĩra. Ĩĩ. Kĩgĩna gĩkĩ, wakiri, tondũ nĩ ũkĩanjĩrĩria na rĩu nĩ gũtiriha tũratiriha, ũkĩanjĩrĩria nĩ ugire bũrũri wa Kenya nĩ ũrabatara tabarĩra cia ũthii wa na mbere, na gũtirĩ mũndũ ũraregana na kĩgĩna gĩkĩ. Kĩngĩrutithio wĩra rĩ, tuge maũndũ mothe constant, kĩrutithio wĩra ũrĩa kĩbatiĩ rĩ, no gĩteithie bũrũri? We no gĩteithie bũrũri gĩkorwo nĩ kĩgĩna gĩgũka kĩmanĩnjwo wega, kĩheo andũ mena political goodwill, na mũno mũno gĩkĩheo tondũ infrastructure yũkaga gũteithĩrĩria bũrũri, development yũkaga gũteithĩrĩria bũrũri. Hĩndĩ ĩrĩa gwakwo ta express highway yakwo rĩ, he ũrĩa ĩkoretwo ĩgĩ ona ũkĩruta mbia icio cia kũhũthĩra rĩ, he ũrĩa ĩkoretwo ĩgĩ contribute na mabara maya mothe, ũrĩa macontribute, okorwo nĩ transport ĩgakorwo easy, ũruti wega wa biacara. Ta rĩu ko kĩgĩna gĩkĩ no gĩũke kĩongerere thitima. Ta rĩu nĩ ũronire mũndũ ũgwĩtwo Ethiopia nĩ arakire ndemu nene mũno ya thitima na mbeca ciake atarĩ cia gũkomba. Koguo thaa ici thitima rĩ, ona Ethiopia nĩ arendia. Koguo ĩngĩkinya kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩkũrehe project ĩkũhota in future kuongerera revenue na ease the way of doing business ya Kenya rĩ, all factors constant, nĩ tũgakiuga nĩ gĩekire wega na nĩ gĩateithia Kenya. Okay. Thengio mũno, wakiri. Bwana Kimani, rĩu tũgĩtiriha, nĩ he kĩũria ngũkũrĩtie na ndinaigua to anga nĩ kĩũrire kidogo kĩgĩmaine na rĩrĩ. Nĩ tũĩ ũrĩa mwathanĩre wa bũrũri ũyũ ũkoragwo gwĩ kũndũ gũtatwaragwo tabarĩra cia ũthii wa na mbere, depending na nĩ mwaikirie kura kana mũtianjikĩirie ũguo maũndũ macio. Hĩndĩ ĩrĩa twauga maũndũ maya megiĩ kĩgĩna na viability ya tabarĩra rĩ, nĩ ũkuona tegũteithia matũra macio matũrĩte matigĩtwo na thutha, kana mwĩcirĩrie witũ no ũrĩa wa kĩambĩrĩria, tũtihana gũkorwo tũgĩcenjia ica ikuhĩ? Well, nĩ ũronire ambunge a North Eastern na a Isiolo makiuga rĩu gĩkĩ kĩgĩna nĩ kĩrĩa twerĩirwo nĩkĩo gĩgoka gũtũkũra ũkombo-inĩ wa gũkorwo ithuĩ tũtikinyagĩrwo nĩ services cia thirikari, na kĩrĩa tũgwĩtaga political interference nĩ maũndũ ta macio. No part ya kana mwĩcirĩrie wakwa, kĩrĩa kĩratũma ndeto ici iteng'erio ta mwaki wa nyeki rĩ, nĩ ũndũ nĩ tũkuhĩrĩirie gĩthurano, na fund ĩno ĩna part ya gũplay gĩthurano-inĩ. Koguo na bandi yake explainire, nĩ araugire andũ acio they are not wrong. Koguo rĩ, kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩkũhũthĩrwo gĩũteti mũno, tondũ angĩkorwo nĩ kũrĩ njamba ĩkwĩyumĩria enje ndemu Isiolo rĩ, ĩcoke enderie aikari a Isiolo maĩ rĩ, na aikari a Isiolo mambe magĩe maĩ rĩ, mbei ĩrĩa mekũgũra maĩ nayo ti kĩndũ kĩnene gĩa gũconsider ta atĩ nĩ magĩa maĩ. Same case with North Eastern and all the others. Thĩna nĩ atĩ mũndũ kina na gũcinda kana kũhũthĩra kĩgĩna gĩkĩ na gĩũteti nĩ egũkĩhũthĩra. Nĩ possible andũ a Nyandarũa merwo ndemu yanyu ya bethi tũtigwaka tondũ ti viable commercially. Inyuĩ mũgatigwo mũkĩũria yanyu yaga gũtuĩka atĩa viable commercially, no ya Isiolo yatuĩka viable commercially, tondũ kiugo kĩu no kĩhũthĩrwo anytime. Moka gwitũ mohoro makauga, "Ah, ĩhĩ no itare damu, it is not viable commercially," tondũ kuo matikuona kura. Mathiĩ North Eastern makauga ĩno rĩu nĩyo viable commercially, ĩno tũkwendia maĩ andũ arĩa maigĩrĩire mbeca ciao mathũkũme. No njuge atĩrĩrĩ, ngĩtiriha ko bũrũri wĩna goodwill rĩ, this is a brilliant idea, tondũ na njĩra nguhĩ tũrauga atĩrĩrĩ, twethe mbeca cia gwĩka project iria nene tũtangĩhota gwĩka na budget, tũcike kando wa budget, twethe private sector na andũ aya angĩ mapatine na thirikari gũkũria maũndũ marĩa mangĩrĩha me project cia thirikari. Brilliant idea. Ko no tũkinye hau rĩ, gũtirĩ kĩndũ gĩa bata ta nyamũ ĩyo, tondũ nĩ tũgwaka iharo, nĩ tũgwaka bara. No rĩu ũgwati nĩ atĩ history ĩrĩa twĩnayo nĩ atĩ tũtirĩ ready gwĩka maũndũ ta maya. Okay. Thank you, thank you mũno. Ngwĩciria nĩ waigua Lydia, andwarĩte mahenya mahenya, arauga mathaa nĩ mamũhatĩkĩte. Ndagĩtarĩ Regina, tabarĩra ici ingĩkinyanĩrio, kĩũria kĩu ndoria, kĩgĩna gĩkĩ kĩngĩkinyanĩrio rĩ, tabarĩra icio no cigune bũrũri? Na hihi rĩ, twacioyanĩria ciĩ nyingĩ ũguo rĩ, reri, kĩharo, seaport, iharo cia ndege, barabara, nĩ gĩgũtũguna ĩ, kana tũbatiĩ kuoya narĩ tabarĩra ĩmwe at a time, ta ũrĩa tuonire President Kibaki twa bomu ciaripũkaga Nairobi? Ũguo nĩ kuga ũgitĩri wathararĩte gĩkĩro kĩu, no barabara hatirĩ mũndũ ũtamũririkanaga ũmũthĩ. Nĩguo, thank you mũno. Na njĩra nguhĩ tu. Na njĩra nguhĩ, o nguga I concur, nĩ ũndũ mwega na nĩ idea njega, no tũngĩrora mabũrũri marĩa mahotete program ĩno the best, akina Singapore, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ, nĩ wathanĩri. Idea nĩ njega, nĩ wathanĩri na kũhũrana na corruption. Koguo maũndũ mau nĩ viable project ici na kwaga gũkĩhũthĩra ũguo politically. Ũhoro wa project icio gwĩkĩrwo at the same time rĩ, of course nĩ hakĩrĩ harĩa president no akĩende kuonania nĩ ndagĩkire ũna nona nona na mbeca icio. On the other hand, rĩrĩa cia release hena also a positive effect. Can you imagine mbeca ta ici releasetwo in the economy, igĩaka mabarabara, andũ arĩa mekwandĩkwo mawĩra na kũrĩa kũngĩ? Koguo kwĩna effect ingĩ ingĩkorwo ci positive. But on the other hand, nĩ tugire ũhoro wa borrowing ĩno, rĩrĩa twamĩrehe locally nĩ kũ affect andũ aitũ a biacara, tondũ andũ aitũ a biacara matigũkombithio mbeca ici igũkorwo igĩtwarwo kĩgĩna-inĩ gĩkĩ, na no effect ĩyo no ĩkorwo nginya ĩ interest rates citũ no cituĩke affected. Koguo andũ arĩa mararuta project ĩno maikare thĩ, meheretie politics na makorwo rĩngĩ na goodwill ya gwaka bũrũri. Nĩ ũndũ mwega. Okay. Ngatho cia mwanya, thank you, thank you mũno ndagĩtarĩ Regina King'ori. Ũcio nĩ mũtaaramu wa maũndũ ma economy na mũtaaramu wa maũndũ ma magoti. Tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtuonera mahinda gũka kũgayana na ithuĩ ũgĩ waku, o hamwe na Warũngũ wa Mwangi, nĩ wakiri. Na nĩwaigua onake maũndũ ma economy, ngwĩciria nĩ amahutirie handũ, tondũ onake nĩ arikĩra na njĩra mata mũno maũndũ-inĩ macio. O hamwe na Kimani Mwangi, nĩ mũtaaramu wa maũndũ ma mwathanĩre, na onake no igua ndorĩte maũndũ-inĩ macio ma economy. Nĩ matũteithia gũtaũkĩrwo na njĩra ĩgwete maũndũ-inĩ megiĩ kĩgĩna gĩkĩ kĩa ũkũria wa matũra na njĩra ya waki, kĩgĩna kĩa waki, Infrastructure Fund. Na tũmũcokerie ngatho nawe, tũmacokerie ngatho ageni aitũ, na nawe mwĩroreri tũgũcokerie ngatho. Na ndona mũndũ ũretwo atĩrĩrĩ, njĩtĩkĩria tu Lydia thome gaka. He mũndũ ũretwo Kiki Wapu kũrĩa mũtambo-inĩ wa YouTube, tondũ twĩ live kuo, auga mbunge yagũrirwo tene nĩ rĩtwa rĩrĩa andĩkĩte rĩa mũgũri wa mbunge ndikũrĩthoma tondũ tigwetagwo. Then John Mwash kũrĩa mũtambo-inĩ wa YouTube nauga, "It's a good discussion. Salimia wakiri, he used to he's, he articulates issues in very understandable manner." So tũmũcokerie ngatho inyuothe, onawe mwĩroreri tũgũcokerie ngatho, tũkwendithĩrie mũthenya mwega, tũkĩhoke atĩ ndereti ĩno nĩ ici nĩ igũthiĩ na mbere, nĩgetha tũthiĩ na mbere kũhĩgania na kũmenya ũrĩa maũndũ maikaire. Gathoni wa Njehia nĩ agakorwo akĩnyitanĩra na ithuĩ Jumatano ya kiumia gĩũkĩte. Handũ-inĩ ha arĩa othe mahotithia ũmemerekia ũyũ, niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Ũgĩe na mĩaraho mĩega. Up next nĩ mohoro ma Inoro mĩaraho na Wawerũ wa Nyambura.